Nĩ ceceni ya Inoro TV. Wega muno nä ndå wa gå thiä na mbere gå ikarania na ithuä nä kahinda ga tabarä ya kä må rä na wakamå ngå twarä te mwena å wa studio. Reke twara nyambe ngårore mohoro maitå na njä ra nguhä ma ithaa rä rä na rä twa rä akwa nä Njoroge wa Gä thä njo njoria matiganä te itå-ra-inä rä a Kalundu gå kå nä Kitui kå rä a kana nä mathiä te hathara thutha wa mwaki gå tuthå na gå cina indo cia mamirioni ma mbeca. Mwaki ũyũ ũrĩa ũrambĩrĩirie gũthegea nduka-inĩ ĩmwe ya ngondoro ũrakĩrĩirie na ũratũma andũ arĩa marageragia kũũhoria mahotererio na matirahota gũthara ona kĩ. Ũhoro ũrĩa tũraheo nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi. Hathara ya mwaki ũrĩa ũtuthũkĩte taũni-inĩ ya Kalundu Kitui nĩguo ũgucĩrĩirie magana ma aikari magĩũka kũũbũria. Ona gũtuĩka mũiria mũingĩ wĩkinyĩtie, onjoria matiganĩte nĩ maratarĩte hathara ya mamirioni ma mbeca kuona gũtirĩ kĩndũ mangĩroereire. Ona moshi inatoka saidi ya Kalundu. Hii area unayoona hao watu wamefurika hapa. Tukakimbiza, tulikuwa tunakimbizana na hiyo moshi kutoka town. Kila mtu amekuja akikimbia hii side. Tuangalie nini inaendelea. Tukapata hii building ya Beach Club na hii area ya Starehe Point huku chini, upande wa chini, mahali kunauzwa mali mali. Watu walikuwa wanasema ni mattress zinachomeka. So tulikuja mbio tukaanza kuokoa huko. Kuratuika mwaki uyu uratuthukire nduka-inĩ ĩmwe ya kwendia mĩkondoro ũracoka ũratamba nduka-inĩ iria irigainie. Aikari makiuga ũrathegeaga na gĩkĩro kĩa igũrũ ũndũ matangĩrabotire kũbonokia ona kĩ. Chanzo cha hiyo moto vile tumeona ndani, hiyo mpenye biashara alikuwa tu ameweka jiko, sio stima. Hiyo nyumba hakuwa na stima. Stima imekatwa kama miaka 5 hivi. Ule ni amekuwa amekomboa, stima yake ikakatwa. Ile naona ni kama gas na jiko ndio imechoma hiyo moto italipuka. Aikari aya magĩcakaya gĩko gĩkĩ kĩa wanangi nĩ mamenereirie ũtungata wa kũboria mĩaki kaunti-inĩ ĩyo makiuga korwo kũrarĩ na ngari ya thima mwaki indo icio nĩ ingĩrabonokirio. Najaribu kumpigia bwana municipal manager ambaye amenieleza ya kwamba ile ngari lao la mazima moto haiko karibu, ilipelekwa garage Nairobi, na ndio unaona kulikuwa na matatizo ya hiyo ngari kufika hapa. Na tumewachagua watu kama governor, MCS na MPs watusaidie. Kitu kama hii haifai kufanyika namna hii. Hata zaidi tunazima moto na mikono na kuna mazima moto ya kaunti imesimama pale. Atongoria gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ morĩtio kũruta wĩra ũrĩa mathĩrĩirwo mũingĩ ũkĩenda ũtungata wa ngari cia thima mwaki gwĩkĩrĩrwo na njĩra nene nĩguo kwĩthema hathara ta ĩno. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi. Nĩ wega mũno Mercy Wandia wa Mũrĩithi. Governor Johnson Sakaja nĩ acenjetie bodi ya ũramati wa thibitarĩ ya Mama Lucy Kibaki kaunti-inĩ ya Nairobi na kwamũra Dorcas Kemunto arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa bodi. Hĩndĩ ĩyo ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ĩno nĩ ũratarĩria atĩ kũringana na riboti ya mbica, mwana wa Isa Mathano akuĩrĩire nda ya nyina thikũ 2 mbere ya gũciarwo. Amina Isa athiĩte thibitarĩ mũthenya wa Juma kana wa Juma ena ruo rwa mwana na thutha wa gũtarĩria ndagĩtarĩ ũrĩa aiguaga hĩndĩ ĩyo agĩtũmwo akahũrwo mbica. Ngũnjiri wa Wanjohi nĩ mwandĩki wa mohoro na nĩ aratarĩria. Ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ wa Mama Lucy nĩ wetete na kuga mwana wa Isa Mathano ndakuĩrĩire thibitarĩ-inĩ ũcio. Ndũmĩrĩri ya thibitarĩ ĩgĩtarĩria atĩ mbica yonanĩtie mwana ũcio akuĩte thikũ 2 kana 3 mbere ya gũciarwo. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa ĩtũmĩirwo nyũmba-inĩ cia mohoro yonanĩtie Amina Isa akinyire thibitarĩ-inĩ wa Mama Lucy thaa 11 cia hwaĩ-inĩ ena ruo rwa mwana na thutha wa gũtarĩria ndagĩtarĩ ũrĩa aiguaga agĩtũmwo akahũrwo mbica. Amina nĩ acokirio thibitarĩ-inĩ ũyũ thaa 1:20 akĩnyitwo nĩ ruo rwa mwana na akĩgĩa mwana o wega, no ndagĩtarĩ magĩkora mwana nĩ arĩkĩtie gũkua. Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja nĩeranĩire wĩitũri wa thirikari yake kũgacĩrithia motungata ma ũrigiti na njĩra ya kuongerera aruti a wĩra thibitarĩ-inĩ ũyũ na kũhingũrwo gwa thibitarĩ wa Mama Margaret Uhuru nĩguo kũnyihanyihia mũhatĩkano thibitarĩ-inĩ wa Mama Lucy Kibaki. Oho Sakaja nĩ acenjetie bodi ya kũramata thibitarĩ ũyũ na kwamũra Dorcas Kimunto arĩ ta mũikarĩri gĩtĩ, Bernard Gĩtuma arĩ ta mwandĩki wa bodi, Christopher Gĩthĩnji, Jennifer Mutunga, Susan Kamau, Yvonne Magoha, Ronald Onianga na Frida Wambui marĩ ta amemba. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Ngũnjiri wa Wanjohi. Na nĩ wega mũno Ngũnjiri wa Wanjohi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Riboti yaku nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ, ũguo nĩ kuga mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ ũkũmamũkĩra wona ciehanda thaa 5. Gaka nĩ kahinda ga tabarĩra ya Kĩmũrĩ, na tabarĩra ya Kĩmũrĩ ĩgũkagĩra mathaa ma 3 nginya thaa 5 cia rũcinĩ, ĩgĩterebwo ti ũngĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Njenga wa Wambui. Na rĩu tũgũcemania na Njenga Wambui kĩroko gĩkĩ kũhana atĩa? Gũtirikana ũhoro wa rũcinĩ. Nĩ gwakĩa, tondũ ithuĩ tũingĩrire gũkũ tene tũtirona ũrĩa kũraiga nja. Nĩ gwakĩa na kwarama. Na gwĩgũkĩa gũtirĩ ngware ĩ mbico. Gũtirĩ ngware ĩ mbico. Akĩrĩ guo. Na no ngiuma nĩ ndatigagwo thuthu wangĩte kidogo. Tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mbura. Koguo mũndũ wothe ũroka Nairobi ũmũthĩ oke ekĩrĩte gaburana na nguo nguo nditũ, reke tuge nguo nditũ. Ũka tu wĩthaĩte wega. Nĩ gũkaga kĩhĩpĩhĩpũ. Na kĩũria kĩa mũico nĩ njũĩ mbura ĩno nĩ ĩraura. Twarĩtie mũno ũhoro wa maĩ. Tũrĩtie thirikari ĩgerie gũcaria njĩra cia kũgitĩra maĩ maya marora rĩ. Tondũ maratherera me maria rĩ. Tũtikanamacarie mweri wa 6 tũmage. Na namenya handũ haha nĩ tũcokagĩra mũno mũno mũno. Na nĩ tũtũraga twaragia tũkaria tũkaria tũkaria. No nginyanagia rĩrĩa thirikari ĩgakorwo rĩu atĩ thirikari ndĩreterera mbura. Na ũcio nĩguo ũhoro ũrĩa ona tũkwarĩrĩria mũno ona thĩinĩ wa tabarĩra ĩno rũcinĩ rũrũ. Na in this case and scenario, yes, who is the government? Kĩu nakĩo nĩkĩo kĩũria kĩrĩa kĩngĩ kĩnene mũno, thirikari no. Thank you very much. Kĩharo nĩ gĩaku. Asanti sana. Thank you. Ngatho nyingĩ mũno mũno mũno, karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ rũcinĩ rũrũ. Nĩ matanya makwa atĩ arĩa hothe mũratwĩrora mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho, mũrĩ thayũ thayũ thayũ. Citagwo Michael Njenga, mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ. Nĩ matanya makwa atĩ kwanyu nĩ kurĩte o ũũ wega na nĩ mũrahanda na mũrathiĩ na mbere na gũkorwo mũkĩhanda, na arĩa mũkĩrĩkĩtie gũkĩhanda nĩ njũĩ tũgũkorwo tũkĩrĩmĩra kahinda gatarĩ kũnene mũno. Kwĩragwo ũtonga nĩ matigari ma nda, ũcio nĩguo tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Tũrenda gũkorwo tũkĩaria ũhoro wa ũrĩmi kana kĩrĩmo, na mũno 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 ũrĩmi ũkumia na ũrĩmi ũgũkorwo ũkĩrehe mbeca, ũkũria wa bũrũri na food security, kana gũkorwo atĩ twĩna irio cia gũtũigana ithuĩ twĩ ta a Kenya. No nginyagia tũkorwo na mamirioni ma ĩka nĩguo tũkorwo twĩna irio cia gũtũigana ithuĩ. No nginyagia tume thĩinĩ wa bũrũri ũyũ tũthiĩ tũgakombore mĩgũnda mabũrũri ma nanja nĩguo tũkorwo twĩna irio thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Na kamũbango gaka gagũcoka gacenjie bũrũri ũyũ witũ na njĩra ĩrĩkũ? Icio ciũria iria tũgũkorwo tũkĩũrania, ririkana ũngĩenda gũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ namba itũ ya SMS nĩ 2 2 4 8 8. Ũngĩenda gũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ nyingĩ no ũingĩre kũrĩa thĩinĩ wa mtandao kũrĩa wa Facebook, Mike Njenga ũkorwo ũkĩaranĩria nani. Rũcinĩ rũrũ twĩna mũthuri ti ndagĩtarĩ Peter Mbataru, nĩ akoragwo agĩthomithia thukuru wa Kenyatta University. Patrick. Okay. Karibu, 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 karibu sana. Ngatho nyingĩ mũno mũno tũtiĩrĩgaine. Mũno mũno bwana Njenga. Karibu thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ magaithie rũcinĩ rũrũ. Mũrĩega eroreri. Mũrĩega rĩngĩ. Gwĩciria mbura ĩrĩ kwa ũingĩ. Kwanyu kũrĩa nĩ njũĩ ĩitĩkĩte gũitĩka? Tetũ ndĩraigua gũtirĩ kũraura wega. Ndirĩ ĩrakinya thĩ wega no no ĩrakiura. Kaingĩ gwĩkinya kahinda gaka nĩ ĩkoragwo nĩ ĩkoragwo ĩbataire gũkorwo yurĩte wega ũndũ wa theca theci igĩrĩ nĩ ũgũthiĩ ta theci igĩrĩ na thĩ. Gwĩ kũigũ. Ĩĩ, gwĩ kũigũ. Nĩgetha irio ciĩtĩkĩre gwĩka atĩa, kũnyita thĩ. Kũnyita thĩ wega. Na ĩngĩaga kura, ĩngĩaga kura kĩmera gĩkĩ gĩkorwo kĩmera gĩa gatandatũ kana gĩa gatano ĩtaurĩte wega mbura. Ĩtaurĩte wega kwanyu Tetũ? At least irĩma-inĩ, irĩma-inĩ, Central Highlands. Icio nĩ ũgũtũhe. Asante sana, nĩ ngatho nyingĩ mũno mũno mũno. Nyingĩ twĩna mũthuri ti PS, no once a PS, always a PS, Irũngũ Nyakera. Noe munene wa Farmers Party. Geithia eroreri rucini ruru no twire meciria maku ona makwanjĩrĩria kĩama ũgĩte kĩama kĩa arĩmi marĩ marĩkũ? Nĩ thengio mũno na nĩ gĩkeno gũkorwo rũcinĩ rũrũ twĩ haha na ndereti ĩno ya ũrĩmi. Na ngeithie eroreri othe aitũ mũthenya wa ũmũthĩ, ngwĩhoka nĩ tũkũhota kwarĩrĩria maũndũ marĩa makũmakenia na mamaiguithie maũndũ-inĩ mothe ma ũrĩmi. Reke njuge ithuĩ ta kĩama kĩa Farmers Party, kĩama kĩa ũrĩmi, nĩ kĩama gĩkoretwo kuo kuma 2005. Kĩrĩa gĩtekĩte nĩ gũkorwo atĩ gĩkĩarĩrĩria mũno maũndũ maya, na nĩkĩo ithuĩ tũrenda gũkorwo nĩ tũrarĩrĩria maũndũ ma ũrĩmi, nĩ tũrarora mũrĩmi, nĩ tũratuĩka mũgambo wa mũrĩmi, tondũ mũrĩmi nĩ aunirwo guoko. No thĩna mũnene nĩ atĩ mũrĩmi ndakoretwo na mũndũ ũramwarĩrĩria, kana harĩa aigua nĩ akinywo gũtirĩ mũndũ ũrahota gũkorwo agĩkaya igũrũ rĩa mũrĩmi. Koguo ithuĩ wĩra ũcio nĩguo tũrenda gũkorwo tũkĩruta Njenga. Na ndĩrenda twanjĩrĩrie hau, nĩ ũkoretwo ũthiĩte igoti-inĩ nĩ ũndũ wa mĩtaratara na process ĩno ya kũnyihanyihia mũtu na gũkorwo twĩna ũingĩ wa mũtu thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Ta tũhe kana gacĩra karĩa mũgereire mwĩta kĩama na gacĩra karĩa mũkoretwo mũkĩgerera ga kũrũĩrĩra mũkenya handũ arũma nĩ ũndũ wa kũgĩa na irio cia kũigana. Kenya nĩ bũrũri ũmwe wa mabũrũri marĩa matakoretwo meiganĩtie mwena-inĩ wa irio. Actually mwaka mũthiru nĩ kwekirwo survey ya mabũrũri 17 na Kenya twarĩ 86. Koguo twarĩ harĩa hakuhĩ tiro. Mwena-inĩ wa importation, mĩaka 10 rĩu tũkoretwo tũkiuma harĩa twa importaga 10% ya irio thĩinĩ wa bũrũri, thaa ici tũra import 17%. Koguo nĩ kuga o mwaka nĩ tũrongerera indo iria tũrakorwo tũkĩ import, na nĩ irio cia nda ya, na nĩwe wauga ũtonga nĩ matigia matigari ma nda. Koguo akorwo tũtirĩ nginya na cia nda rĩ, gũtirĩ ũtonga twĩ naguo. Ũkĩrora indo iria tũkoretwo tũkĩ import, nĩ wakorwo nĩ maguta ma kũruga, mwaka mũthiru 90 billion nĩcio twa importire maguta. Wakorwo nĩ kĩrĩa nĩ mũcere na mbembe, icio nĩcio indo iria tũkoretwo tũkĩ import, na icio nĩ indo tũngĩkorwo tũgĩkota gũkorwo nĩ tũrekũrĩria gũkũ gwitũ bũrũri. Na nĩkĩo rĩrĩa tũkoretwo tũkĩarĩrĩria mũno mbere tuone mũrĩmi, tuone mũrĩmi nĩ mũhũri wa biacara. Gũtirĩ mũndũ ũkĩraga kĩroko atĩ nĩguo athiĩ akahũnie neighbor, okĩraga nĩguo ekĩre mbeca mũhuko. Koguo tuona mũrĩmi e mũhũri wa biacara, tuone nĩ atĩa mũhũri ũyũ wa biacara angĩthondeka mbeca nyingaingĩ. Mbere nĩ akorwo indo iria arahanda nĩ aragetha ũrĩa kwagĩrĩire, inputs ciake cigakorwo ciĩna bei ya thĩ, wakorwo nĩ mbeũ, wakorwo nĩ bataraitha, wakorwo nĩ thumu, indo icio ciothe cigakorwo ciĩna bei ya thĩ. Wakorwo nĩ arĩa mararuta wĩra labor, na ĩgakorwo ĩkuo, ti atĩ andũ imwana ciothe nĩ ciehereire ũrĩmi atĩ nĩ cianyuire njohi, koguo na gũtirĩ mũndũ ũngĩruta wĩra kũrĩa mũgũnda. Gũkorwo na labor na ĩkorwo ĩ ya bei ya thĩ. Na mũico thoko ya indo iria mũndũ ũcio arendia, wakorwo nĩ mbembe nĩ erĩirwo atĩ mbembe yaku wagetha nĩ ũkũgũrĩrwo na ũkũgũrĩrwo na ciringi 4,000 kana 5,000 kana 6,000, o ũrĩa tũragũra kũrĩa mabũrũri ma kũrĩa na nja. Gũtingĩtuĩka ithuĩ rĩrĩa tũragũrĩra mũrĩmi wa Kenya tũramũgũrĩra ciringi 2,000, no rĩrĩa tũragũrĩra wa Brazil tũramũgũrĩra ciringi 5,000. No nginya onake mũrĩmi ũyũ tũtige kũmuona guoko. Na nĩkĩo ithuĩ rĩrĩa ta kĩama tuonire minister wa ngirigaca atarĩ na thoni athiĩte harĩa TV-inĩ, akauga atĩ in the short term, ihinda-inĩ rĩrĩ ikuhĩ, atĩ tũgũkorwo tũkĩgũra mbembe mabũrũri ma na nja. Tũtirĩ na thĩna na ũndũ ũcio, tondũ wakorwo gũtirĩ na mbembe no nginya ta bũrũri tũgũre. No akiuga ihinda-inĩ iraya ya kana long term plan tũgũthiĩ kũrĩa Zambia na nĩkuo tũkũmũrĩmĩra mbembe cianyu ya. Rĩu tũkiuga atĩrĩrĩ, nĩ maũndũ marĩkũ maya marerĩra mũrĩmi wa Zambia matangĩrĩra mũrĩmi wa Kenya? Tondũ maramwĩrĩra bataraitha, nĩ maramwĩrĩra macini ya na mĩgũnda ĩyo na maĩ, na nĩ maramwĩrĩra atĩ arĩkia kũgetha nĩ makũgũra mbembe icio ciothe. Ũngĩrĩra mũrĩmi ũyũ wa Kenya ũguo rĩ, ũreciria ndakũrĩma ya? Magacoka makauga atĩ nĩ tondũ atĩ Zambia mena mĩgũnda mĩnene kũrĩ gũtũkĩra, na nĩ maheni. Zambia ina 5.8 million hectares, 3.8 million hectares kana 5%, 5.1% ya bũrũri wao nĩguo ũngĩrĩmĩka. Kenya twĩna 10.2 million hectares, 5.8 million hectares kana 10.2% ya bũrũri witũ nĩguo ũngĩhota gũkorwo ũkĩrĩmĩka. Koguo twĩna hectares 2,000 kana ĩka 3,000, milioni 3 igũrũ wa Zambia. Koguo matingiuga atĩ kũrĩa kũngĩrĩmĩka, kũrĩa kũngĩrĩmĩka, kũrĩa kwĩna maĩ, kwĩna tĩri mwega ya, kũrĩa kũngĩrĩmĩka, kana Warora kũndũ ta kũrĩa Ngara Kulalu, ya twĩna 1.75 million acres, ya iria cingĩrĩmĩka na maĩ marĩa mothe mageraga kũu na Tana River mathiaga mahorokete kũrĩa iria-inĩ. Woka wakorwo kũrĩa na ngĩhũrĩrwo thimũ nyingĩ mũno rĩrĩa igoti rĩarũgamirie ũhoro ũyũ, rĩkiuga atĩ minister ndagĩrĩire gũkorwo akĩrĩmithia kũrĩa Zambia tũtarĩkĩtie kũrĩma gũkũ Kenya. Ũhoro ũcio ũkĩamba kũrũgamio nĩ igoti. Ngĩhũrĩrwo thimũ nyingĩ mũno, na nĩndaririkana ta mũnene ũmwe wa kũrĩa mbunge akĩhũrĩra, akĩnjĩra nĩkĩ we ũratũtwara ta thirikari kũrĩa magoti-inĩ. Na akĩnjĩra kũrĩa bũrũri ũyũ tũtingĩhũnia mbembe. Ngĩmũria tondũ 50,000 ĩka 50,000 rĩ, ici mwathiĩ Zambia rĩ, nĩcio igũtũhũnia. Del Monte na Kakuzi mena ĩka 70,000 hamwe matukanĩirwo iria matarahũthĩra. Tukanĩtio, ĩĩ. Iria matarahũthĩra. Ya Kakuzi ĩna 40,000, Del Monte ĩna 30,000. Ya na icio ci haha, koguo na wakorwo nĩ kũrĩmwo rĩ, ona tũtikũruta andũ kũraihu. Ya koguo wakorwo mathiaga 50,000 kũrĩa Zambia, matingĩtwĩra atĩ mũgũnda wa Murang'a ndũngĩrĩmĩka. Koguo nĩkĩo ithuĩ twarũgamirie maũndũ macio tukiuga reke thirikari yambe ĩnyitĩrĩre mũrĩmi wega na ĩmũrore na twambĩrĩrie kũmũtuga tondũ mũrĩmi ũcio angĩrorwo wega ta bũrũri nĩ tũkwĩhũnia. Mũthuri ti ndagĩtarĩ, kaingĩ nĩ tũtindaga tũkiuga thogora wa irio, thogora wa irio wĩ igũrũ, thogora wa irio wĩ igũrũ. Makiuga nĩ megũthiĩ Zambia, makauga ĩhĩ, cost of production nĩ gũkorwo ĩ thĩ, mwena ũcio. Ithuĩ twĩ ta bũrũri nĩ ha tũngĩgĩcokia kamũcemanio, twĩte kamũcemanio tuge gaka nĩko gacĩra karĩa tũkũgerera ga kũnyihanyihia thogora wa irio. Na again nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũcenjia meciria maitũ, irio nĩ kĩ? Irio nĩ kĩ? Tondũ wa Kĩu nĩ rĩrĩ, kĩũria kĩa bata. Irio nĩ kĩ? Irio nĩ mbembe. Irio nĩ Kuga mbembe. mbembe nĩcio irio kana irio nĩ kĩ? Good question. Mũthuri ũmwe wa kuma Biafra, bũrũri ũmwe wa bũrũri wa Nigeria, anjĩrire hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ haro ya Biafra 1968 1967, anjĩrire kĩndũ kĩrĩa kĩa bata kũrĩ kũgĩa haro, kũrĩ kũgĩa haro nĩ ũkorwo na kĩndũ kĩmwe, cumbĩ. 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 Ũũ tũronire nĩ ũrongereirwo bei mũthenya ũngĩ gũkũ gwitũ. Ĩĩ, no ũkorwo naguo cumbĩ. Ĩĩ, okorwo ũkaũruta ũkorwo na cumbĩ mũingĩ. Nĩkĩ ndacokia kĩũria gĩaku kĩu, kirio nĩkĩ? Nĩ tondũ ũrĩ na cumbĩ gũtirĩ kĩndũ ũtangĩrĩa. Gũtirĩ kĩndũ gĩtangĩgĩa cama. Ĩĩ, gũtirĩ kĩndũ gĩtangĩgĩa cama wĩna cumbĩ. Ĩĩ, tondũ no ũrĩe nyeki, no ũrĩe thara, ndirakiuga atĩ tũtikinyĩte hau. Wekĩra cumbĩ nĩ ũgwĩka atĩa? Nĩ ũkũrĩa. Ĩĩ, tũtikinyĩte hau. No ageragia kũnjĩra irio nĩkĩ wĩna ng'aragu gũtirĩ kĩndũ ũtangĩka atĩa. Na nĩtũkĩũĩ mabũrũri marĩaga irio, marĩaga indo ona ũtangĩenda kũgweta. Ii, katiguo? Thĩna nĩ atĩ kĩũria kĩa irio gũkũ Kenya nĩ mbembe na mboco. Ii, ũcio nĩ ũkoragwo ũrĩ thĩna mũnene mũno tondũ mabũrũri ta ma Uganda, bũrũri wa Uganda irio nĩ marigũ matoke, katiguo? Na Rwanda, Burundi, mabũrũri macio ũguo gũtirĩ kĩndũ matangĩgũthondekera na marigũ. Ii, na no makũragia mbembe na nĩkĩo wonaga tũkĩgũra mbembe, ũkĩgũra mbembe kuma kũrĩ o. Mũthuri ti Irũngũ nĩ acokia kĩũria kĩu kĩngĩ atĩ inputs, fertilizer ti ndawa gũkũ ikoragwo irĩ goro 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 goro. Gĩtũmi nĩ kĩ? Hau nĩho kĩũria, nĩkĩ gĩtũmaga fertilizer na indo cia gũkũria ikorwo irĩ goro maũndũ mothe? No harĩ niĩ mũbango witũ wa uchumi, mũbango ũrĩa twambĩrĩirie kuma o tene wa uchumi, nĩguo wĩtagwo capitalism. O mũndũ nĩ arenda, wacũngĩrĩirie gũkorwo o mũndũ nĩ arenda gũthondeka kĩndũ maũndũ-inĩ mothe, ka ti transport, ka ti maguta, ka ti mbembe, ka ndũĩ. Thirikari ĩkahiana nayo tĩra support ũhoro ũcio wa gũkorwo gũthondeka mbeca mũndũ kĩũmbe kĩũmbe kĩũmbe. Rĩu andũ makoragwo makĩrora bataraitha ĩno ngũthondeka na mbia cigana, ndawa ĩno ngũthondeka na mbia cigana. Gũthiĩ gũkũria mbembe Zambia rĩ, Na njĩra nene ti atĩ nĩ ũndũ ũrĩ strange kana nĩ ũndũ wa kĩũmbe, tondũ mabũrũri maingĩ nĩ maragĩka ũguo. Ona gũkũ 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 kũrĩ kambuni irakũria mbembe DRC, irakũria, ina mĩgũnda DRC, kambuni itakwenda kũgweta, no nĩ kambuni ciũĩkaine na ona andũ kĩũmbe. Thĩna ũrĩa mũnene wa ũrokĩra haha ũguo wa kĩũria gĩa gũthiĩ Zambia, thirikari ĩrokĩra hana gũthiĩ gũkũria mbembe, gũkombora mĩgũnda kũrĩa Zambia. Ũcio nĩ wĩra wa andũ kĩũmbe, nĩ wĩra wa andũ kĩũmbe private. Koguo niĩ ndĩ ta Njenga thiĩ ngombore mũgũnda nja wa bũrũri, wa bũrũri, njige mbũri, nĩme mbembe na mboco, ngawacirehe nyingĩ gũkũ. No ti wĩra wa bũrũri. Ũcio ti wĩra wa thirikari, tondũ wona thirikari nĩ ĩrĩa thirikari by default, kana tuge atĩa, na kiu na na na, na mbere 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 thirikari yothe ĩkoragwo na maũndũ maingĩ ĩrenda kũhithĩrĩra. Koguo tũtingĩtigia thirikari ĩrathiĩ gwĩka atĩa, no maũndũ marĩa ũgũcoka ũigue ũcũngĩrĩrie nĩ corruption, maũndũ anga mbembe ciathire, anga kĩ gwathire, maũndũ macio nĩtũmonete. Haya, tũcoke o harĩa bũrũri ũyũ wĩna kũndũ koguo bwana Nyakera auga bũrũri ũyũ wĩna mĩgũnda mĩnene mũno, ĩna kũndũ kũingĩ kwa kũhanda mbembe, gwa kũhanda irio. In any case, ũhoro wa gũkũria irio nĩ tũrathiĩ to mũhaka ũkorwo na mĩgũnda mĩnene nĩgetha ũkũrie indo nyingĩ. Ona ũngĩrora rĩmwe nĩ ũthiaga ũgakora andũ mena mĩgũnda mĩnene kũu kwanyu, ũgakora andũ mena mĩgũnda mĩnene no nĩ ahũtu. Kana tiguo? Nĩ ma. Ũngĩthiĩ na kũrĩa mwena wa China, Eastern China, nĩ ũgũkora kũndũ andũ marakũria irio, marakũria irio thingo-inĩ. Thingo-inĩ. Na marakũria hatarĩ tĩri, marakũria na maĩ tu na mĩberethi ĩyo ĩtetwo technology. Ona tũtagũkinya ĩyo technology ya hali ya juu ĩtetwo hydroponics. Eti rũthingo ta rũrĩ ũguo nĩ ũgũkũria irio, nĩ ũgũkũria mboga cia mĩeri, cia kũhũnia bamĩrĩ yaku mĩeri 3. Kũrĩ ũhoro ũcio tauga wa irrigation, maĩ macio ũrauga atĩ nĩ moraga. Ta rĩu ũngĩthiĩ njũĩ icio, ũngĩthiĩ njũĩ gume haha ũgĩthiĩ Nyĩrĩ, ũgũkora njũĩ icio ihiana ina rangi wa thakame nĩ ũrĩa tĩri umĩte na kũrĩa kĩrĩma-inĩ, umĩte na kũrĩa kĩrĩma-inĩ ũharũrũkĩte na maĩ na tũire ũguo. Nĩ kũbataire gũkorwo na mikakati ya kũhotithia kana kwĩra andũ kana kũiguithia andũ ũhoro wa kũgetha maĩ, water harvesting. Water harvesting, maĩ marĩa moraga, na andũ aingĩ mena mena mabati, maĩ marĩa moraga, maĩ marĩa moraga kuma mabati-inĩ nĩ maĩ maingĩ mũno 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 mũno. Na maĩ macio kũkĩhũthĩrwo technology nĩ ũkũhota gũkũria irio. O mũndũ akũria mbembe cigana ũna cigana ũna cigana ũna, kana mboco cigana ũna, kana mboga cigana ũna, bũrũri no ũhote kwĩhe irio. Na hau no ndenda twanjĩrĩrie haha harĩrĩ ha twĩciragia ũhoro wa irio na kĩjumla atĩ ndĩna mũgũnda ĩka 60, mũgũnda ũyũ ĩka 60 othe ndĩũhũre mbembe. Ta rĩu twathiĩ gĩtarĩ ũgakora mũndũ ũcio ena ĩka 100 ahũrĩte mbembe. No nĩguo tũhote kwĩhe irio twĩ ta andũ kĩũmbe rĩ, twagĩrĩirwo kwanjia ha? Nĩ nyambe njige ciakwa cia kũrĩa niĩ na bamĩrĩ yakwa ĩ, nawe wĩige ciaku cia kũrĩa na bamĩrĩ yaku ĩ cia kũmũhũnia, twĩgacoka nyingĩ gũcokanĩrĩria ici ingĩ kana nĩ atĩa? Because nĩ tũrona gũgĩkĩka ona ta rĩu ona ongorwo nĩ kũndũ ta Zimbabwe. Zimbabwe andũ aya matirahotaga kwĩhe irio mũthenya ũngĩ. Zimbabwe na ndatinda ngiuga ũguo gũtirarĩ mĩgate mũthenya ũngĩ kũu. Nĩkĩ gũtirarĩ nginya ngano? No rĩu Zimbabwe nĩyo ĩraheana ngano ĩrĩa nyingĩ. Zimbabwe nĩyo ĩrahota gũka kũtũrehera nginya mbembe gũkũ. Ũũ atĩ Nyakera atĩ Zimbabwe nĩ marahota rĩu nginya gũkorwo nĩo maratũrehera nginya fertilizer, marethondekera o wenyewe. Nĩ ha ithuĩ twĩ ta bũrũri tũragwo? Mbere ingĩcokia kĩũria kĩrĩa ũkũrĩtio mbere hanini kĩa irio. Thĩna mũnene nĩ atĩ tũtuĩte irio nĩ ngima ya mbembe tu. Ya. Na thĩinĩ wa mĩbango ya bũrũri rĩ, nĩ gũkoretwo about 26.3% ya ciana citũ ikoretwo na stunted growth, atĩ itirakũra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondũ matirĩ na nutritions iria ciagĩrĩire. Na mbembe peke yake itingĩhe mwana nutrition ĩyo, na nĩho rĩu ona ũrĩa Nigeria mekĩte ya o ihinda rĩtarĩ haraihu, nĩ harĩa maugire o ũguo kuga no nginya mambĩrĩrie gũ fortify kana gwĩkĩra hinya irio ciao. Na ũguo nĩ kũrora atĩ twĩna mwere, ta twĩna ũgĩmbĩ, twĩna twĩna na, na, na twĩna mĩanga icio rĩ, nginya marigũ ya icio cingĩhota gũkorwo cigĩthĩo cigatuo mũtu rĩ, cikongererwo thĩinĩ wa mbembe icio, mũtu ũcio wa mbembe. Na thirikari ĩgĩthondeka mĩbango ĩyo, na actually paper ĩyo ya flour blending initiative, regulations icio cigĩtwarwo kũrĩa kwa Attorney General, na thaa ici cirĩ o kwa Attorney General. Ciĩna mĩaka 2 kũu cietereire atĩ gũthomwo, na nĩ page anga 3 ya maratathi page 3 metereire gũkanathomwo mĩaka 3, tondũ ũrĩa rĩu yugĩte nĩ atĩ up to 30% ya mũtu ũrĩa tũrendia ndũgakorwo wĩ mbembe, ũgakorwo ĩrĩ indo ici ingĩ iria tũrakũria ta bũrũri. Tondũ ndũiguaga tũkĩ andũ makĩheo contract kana matenda ma kũrehe mwere kana ũgĩmbĩ ya kana mĩanga, tondũ icio tũkũragĩria gũkũ no itikoragwo na market ũrĩa kwagĩrĩire. Tũngĩcihe market arĩmi aya aitũ, arĩmi anini, wĩna kaĩka gaku kamwe ũhandĩte mĩanga atĩ wĩna thoko ya thaa ici, ũngĩhanda mĩanga ĩka ĩmwe nĩ ũkwĩyarĩria ya. Na koguo macio nĩmo maũndũ marĩa twagĩrĩire gũkorwo tũkĩrora. Reke kũrĩa kwa Attorney General reke mahĩtũkie ya, reke twambĩrĩrie ona ithuĩ mũtu witũ gũkorwo atĩ to mbembe theri. Ĩyo nĩ kũnyihia demand ya mbembe ya, gũtigatuĩke atĩ no nginya tũkorwo atĩ nĩ mbembe theri tũra, na yeka ũguo nĩ gũcoka yongerere quality na hinya wa irio iria tũrahe ciana citũ, nĩguo nginya cigakorwo cigĩkũra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ona ithuĩ ene, to ciana, ona ithuĩ no tũrakĩenda gũkũra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Reke njuge mathĩna macio makoretwo na mũrĩmi ya, na nĩ wakĩmagweta mbere nĩ ũhoro ũcio wa inputs citũ na tĩri, gũkorwo atĩ tĩri witũ nĩ ũndũ wa gũkorwo tũkĩhũthĩra bataraitha ĩyo DAP kahinda-inĩ karaihu, ĩgakorwo tayari nĩ ĩtuĩkĩte acidic ya. No tondũ ũrĩa ũĩ Kirigacha nĩ yatuĩkire devolved ĩgĩtwarwo kũrĩa gwĩ counties ya, mwena-inĩ wa policy ũrĩa thirikari nene, no kũrĩa counties ndiguĩte county nginya thaa ici ĩrĩa yandĩkĩte ngirigaca arĩa tene ya. Tene gwakoragwo na ngirigaca, thaa ici rĩ gũtirĩ ya. Ngirigaca aya rĩ nĩo mangĩahotire gũkorwo magĩteithia mũrĩmi kũmwĩra tĩri waku tondũ wĩna nĩ acidic mũno rĩ, wagĩrĩire gũkorwo ũgĩka ũũ, mwĩkĩre lime kana mwĩke kĩndũ kĩngĩ nĩguo tĩri wambĩrĩrie gũcoka ũrĩa warĩ tene. Ũrĩa ũgũkorwo ũkĩra mũndũ akĩmũthomithia atĩ he ĩka ĩmwe ya mbembe rĩ ũkũhanda cigana ũũ, kana ũhande haha mboco, kana wĩkĩre bataraitha igana ũũ, kana wĩkĩre thumu, kana ũhũre ndawa ĩno, acio ĩyo ũguo nĩguo bata wa ngirigaca cia tene. Then tũcoke tũrore ũhoro ũcio wa maĩ ya maĩ. Thĩna nĩ atĩ tũkoretwo ũrĩmi witũ wothe rĩ nĩ wa gweterera mbura. No nĩ ũndũ wa food security ya, twagĩrĩire gũkorwo nginya na commercial farms ici nene, na nĩguo harĩa Galana Kulalu na Abura irrigation ciarĩ cia wĩra ũcio ya, nĩguo mwaka mũgima rĩ maĩ mekuo na no kũrĩmĩke. Kũrĩa mwena wa Galana Kulalu rĩ, kĩrĩa gĩabataranagia nĩguo ĩka mirioni 1 cikorwo cikĩhũthĩka, thaa ici no ĩka 10,000 ithondeke cia kũhũthĩka, atĩ nĩ gũthondekwo damu ya ĩrĩa yarĩ ya kĩndũ ciringi birioni 40 ya. Demu ĩyo nĩ ĩgũtũteithia mũno ya, atĩ ĩka icio mirioni 1 nĩ cigũkota gũkorwo cikĩrĩmwo mwaka mũgima. Thaa ici maĩ marathiĩ maingĩrĩte iria-inĩ, maumĩte gwitũ Murang'a, makauma kũrĩa Nyĩrĩ, makauma kũrĩa kũngĩ, mathiĩte iria-inĩ. Maĩ maya no tũmahũthĩre ya. Mbeca icio birioni 40 nĩcio tũiyaga gũkũ thikũ 2 ya, ke tũthondeke damu ĩyo ya, tũtige kuga atĩ tũtingĩrĩma. Tũcoke tũrore ũhoro wa markets, thoko ici, tondũ mũrĩmi ũyũ ũrĩa ngugaga rĩ, mũrĩmi ndokĩraga atĩ athiĩ agakenie nimba, okĩraga nĩguo Ahote gũthiĩ arĩme, one cia kwĩhũnia, cia kũhũnia ciana ciake, na cia gũthomithia ciana ciake, na cia gwĩka maũndũ marĩa mangĩ ya. Koguo no nginya tuonie mũrĩmi atĩ ũrĩmi ũyũ wake nĩ ũrĩmi wa kũmũteithia na wa kũmwĩkĩra mbeca mĩhuko. No nginya tũmahe thoko na marĩhi marĩa magĩrĩire ma ũrĩmi ũyũ wao, tondũ rĩrĩa tũranyihia indo iria tũragũra kuma na mabũrũri ma nanja, ona ciringi itũ nĩ ĩragĩa hinya ya, tondũ thaa ici ciringi ĩragwa hinya, tondũ gũtuĩka atĩ maũndũ marĩa mothe tũngĩhota gũkorwo tũgĩthondeka gũkũ gwitũ tũgũraga na kũrĩa mabũrũri ma nanja. Koguo na mũico nĩ harĩa ha National Cereal and Produce Board ya. Ĩyo rĩ, ndĩathondekirwo kũgũraga mbembe cia o mwaka o mwaka. Yathondekirwo nĩguo tũthondekere reserve ya mbembe ya. Koguo matingiuga atĩ rĩu nĩ twaigania ya, koguo inyuĩ arĩa mũtũtanagũrĩra thiĩ mũkagũrĩrwo nĩ andũ angĩ. Aca, yathondekirwo nĩguo ĩgatwĩkĩrĩra magetha, nĩguo na mĩaka mĩũru rĩ, ĩrĩa 7 ya kũrĩa Egypt ya, tũgakorwo ona ithuĩ no twĩhũnĩtie. Rĩrĩa ũmathikagĩrĩria hĩndĩ ciothe rĩrĩa gũtarĩ na mbembe, ũiguaga makiuga rĩu twĩna mbembe cia mweri ũmwe, rĩu tondũ matenda tayari nĩ maheanĩte makũgũra mbembe kuma na nja kwĩ mĩkora ya. So no nginya ta bũrũri twambe tweherie corruption na wendi ũcio mũingĩ wa gũthondeka mbeca harĩ mũndũ kĩũmbe mwena-inĩ ũyũ wa irio. Reke twambe twĩhũnie ta bũrũri. Nĩ njũĩ tondũ anakorwo thirikari-inĩ, na nĩkĩo ngũkũria kĩũria gĩkĩ. Nĩ njũĩ nĩ ũgũtwĩra Galana Kulalu yarĩ bata wayo warĩ kĩ na nĩ hatwagwĩrĩire, no twacoka mwena ũngĩ, ndagĩtarĩ, tũgakora bũrũri wa Poland. Bũrũri wa Poland wĩna kĩeha gwa kahinda gaka, na kĩeha kĩao nĩ atĩrĩrĩ, nĩ atĩ arĩmi ao makirie kũgetha within the next 1 or 2 months. Nĩ kũgetha makirie kũgetha. Andũ aya magethaga marehete kũ makũmbĩ-inĩ ma thirikari, no makũmbĩ ma thirikari maiyũrĩte, mararigwo arĩa magetha marehe rĩ, gũgũthiĩ atĩa, na matiĩra arĩa mũtiga nĩ Europe kũrĩa matua gũ strike, ti gũkũ, ti ta gũkũ kũrĩa nĩ gũ strikeagwo mĩeri ta 8 back to back. Nĩ tũrona ũrĩa kũhana baranja. Koguo o maranjia gũcaria rĩu kũrĩa mekũiga. Kũrĩa megũtwara indo ici. Thĩna nĩ thitoo. Thĩna kũrĩ o nĩ thitoo, ti irio. Ĩĩ. Mĩaka ya 70, mĩaka ya 70, mĩaka ya 80, European Union nĩ yakorirwo na policy kana mũtaratara ĩtagwo Common Agricultural Policy, mũtaratara wa Common Agricultural Policy. Na Common Agricultural Policy nĩyo ĩtũmĩte mabũrũri macio makorwo makĩrĩma irio nginya igatigara, ũũ atĩ ona mũrĩmi nĩ arĩhagwo kwaga kũrĩma. Ũkerwo mwaka ũyũ mũtikarĩme, no nĩ ũkũrĩ kĩrĩa wathũkũmĩte mwaka mũthiru rĩ, nokĩo ũkũrĩhwo mwaka ũyũ, no ndũkarĩme tondũ kwagire irio cia gwĩka atĩa. No harĩa mbara nginyo no mĩtaratara, policy na thirikari kũrũmĩrĩra. Thirikari ũngĩkorwo ndĩrĩ na interest, ndĩrĩ na nĩ ĩragĩra bata kĩrimo, gũtirĩ hĩndĩ tũkehe irio cia kũigana. Na by the way, bũrũri ũyũ ũkoragwo na andũ gatagatĩ ka mirioni 5 na mirioni 10 matarĩ na irio cia kũhũna. 5 to 10 million. Yes, na gatagatĩ na acio mirioni 3 makoragwo marĩ level ya chronic food insecurity. Ũũ nĩ ta kuga atĩ arĩire ira kana arĩire iria iyo ira, ndanarĩa wega, anyuire maĩ, ũmũthĩ ndanarĩa, rũciũ ndoĩ kana nĩ akarĩa. Chronic food insecurity, andũ mirioni 3 thĩinĩ wa bũrũri. Ii. Atĩ matiũĩ kĩrĩa gĩa kũrĩa rũciũ nĩkĩ kana ithaa rĩrĩ. Ira matinarĩa wega, iyo nĩ marĩire kĩndũ, rũciũ ũmũthĩ matinarĩa, na rũciũ matikarĩa, matiũĩ kũrĩa makaruta irio. Aya angĩ ta mirioni 5, mirioni 7 ũguo makoragwo makĩrĩa rĩngĩ o tu tondũ nĩ harĩ kĩndũ gĩa kũrĩa rĩngĩ gĩtirĩ na ũhoro wa balance diet ya ngakĩaga ũrĩire. Icio nicio nĩ ng'ano. Ĩĩ. Na icio nĩ rĩu nĩ rũgano tũheagwo nĩ ataaramu. No ũngĩtuĩria ona andũ acio nĩ aingĩ mũno makĩria. Wagweta ũhoro wa Zimbabwe na Zambia, nĩkĩ kĩratũma makorwo na irio cia kũigana? Kũrĩ kĩndũ gĩtagwo mũbango wetagwo Maputo Declaration, na mũbango ũcio warĩ wa Africa. Mabũrũri mothe ma Africa magĩcemania, ndikana nĩ 1986 kana nĩ 96, makiuga o thirikari no mũhaka ĩkoragwo ĩkĩheana gacunjĩ ga 10 ka bajeti yao harĩ ngirigaca. 10%. 10%. Kenya kaingĩ ĩkoragwo na 4 2 3 4 5 katigũmba na irũngũ. Yeah. Wacoka wagweta ũhoro wa ngarano kuraru, nĩkĩ bũrũri ũyũ ũrĩ na nĩguo waga ndikana nĩ kana barabara gũthondeka nĩ ithuĩ tũrĩ barabara iria ndaihu cia rami, bwana Njenga, barabara iria nyingĩ, third largest country, ona kũrĩa tuĩka uchumi witũ anga nĩguo ũgũkorwo namba 4, namba 5, no ta ũrĩa ugire, tũtirĩ na irio cia kwĩhũnia. Nĩ ta mũndũ wakĩte kĩhingo kĩega harĩa hake nja na kabara na nĩ na gĩkari kĩega, no ciana ciake nĩ irahũta. Ũngĩhota kuga, ũngĩhota ũngĩheana rũgano rũrĩkũ? Mabũrũri macio ũragweta, Zimbabwe, Zambia, mabũrũri macio ũngĩrora nĩ mekĩrĩire ũhoro wa Maputo Declaration mũno, kũhe mbeca, kũhũnia mbeca na mĩtaratara na kũrũmĩrĩra ũhoro wa ũrĩmi wa kilimo. Ii. Gũkũ tũtirĩ na gĩtũmi nĩ kĩmwe, gĩtũmi nĩ kĩmwe, nĩ atĩ gwaka barabara nĩ raithi mũno, na barabara ĩ marĩa 10 na kĩndũ ta 8, 20, marĩa harĩ gacĩra ga kũrĩa rami gwĩkĩra kũrĩha na kĩ ndiguaga ndeto icio, kũrĩhanga kĩ compensation kĩ ibaũ cia barabara. No ũrĩmi nĩ rũgano rũnene mũno, tondũ ũrera mũndũ akarĩme, ũkamũnengera bataraitha mĩhuko 10, ũkamũhe mbegũ mĩhuko 20 cia mbembe, na no mũhaka ithabu rĩu rĩigwo. Ũgacoka thutha wa mĩeri 6 ũgacoka kũmũria warĩmire mbia irĩkũ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩenda, gũtirĩ andũ Kenya mendaga ndeto icio cia gũtinda ũkĩũria wekire, no bara waka nĩ ũkaheo Nĩtũramĩona. tenda, no ũkaheo tenda ya thutha wa mĩaka 2 kũmihũria marima. Maintenance. No mbembe ũrĩmi nĩ very sensitive, tondũ nĩ ũkorio manager nĩ akorio wa Galana Kulalu, minister wa agriculture, thutha wa mĩeri 6 nĩ akĩũrio, tondũ nĩ ũtũire nĩ ũrarĩma mĩeri 6, twakũheire mbeca ici, twakũheire mbegũ ici, twĩre nĩ mbembe ci makonia maigana ũrĩmĩte. Gũtirĩ mũndũ wendaga gũthira njĩra ĩyo Kenya. Ndagĩtarĩ Bataro agweta kaũndũ, ona tũkĩingĩra haha Galana Kulalu nĩ ha twahĩtĩirie. Kandirikania kwanyu, kũrĩa Fort Hall, mũthuri ũgwĩtwo governor iria nĩ akĩheire andũ mĩrĩo, kĩhe andũ, ũkaigua kwĩ andũ maraheo mboco mwena ũyũ, mbembe mwena ũrĩa, kwĩ andũ maraheo, ona ũkaigua nĩ merwo kaiyĩrai thumu, na tukithekio muno nĩ ũhoro ũcio, ũkarigwo atĩ andũ maraheo mĩrĩo atĩa, gavana mũgima ahota atĩa gũkorwo akĩhe andũ mĩrĩo? Andũ na gũkũ tũkĩigua, mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Nyoro nĩ aretĩra andũ, ũkai mũiyĩre mbembe cia kũhanda. Ũrigagwo mũthuri ũyũ handũ hathiĩ agekĩra itanda, kũrĩa level 4, nĩ andũ aretĩra mbembe cia kũhanda. Nĩ meciria marĩkũ ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ kwanjia gũcenjia twĩ ta a Kenya, mũno makĩria ũndũ wĩgiĩ irio, tondũ tũtũire tu serikali saidia, no warora athuri aya na warora gacĩra karĩa magerete ga kwamba kũ sustain andũ kĩirio thĩinĩ wa kaunti yao, nĩ hatu ithuĩ twĩ ta andũ kĩũmbe twagĩrĩirwo nĩ gũcenjia meciria maitũ? Reke njuge ona ũmũthĩ ndona ngathĩti-inĩ kũrĩa gavana wa Kisumu Anyang' Nyong'o akĩheana ng'ombe, auga rĩu maheanĩte anga ng'ombe 600. Na nĩndĩraririkana mĩbango ĩyo yothe ya Wairia na ĩrĩa yatuĩkĩte popular mũno, tondũ nĩ amaheaga mĩrĩo, kamahe thara, kamahe ng'ombe, kamahe mbembe, kamahe thumu, na tondũ Rita rĩrĩ matiraheo, nĩguo andũ maroria atĩrĩrĩ, mbeca citũ iragĩthikũ iria twaheagwo nacio mĩrĩo rĩ, tũtirona igĩthondeka ũndũ ũngĩ. Na ũguo auga he bata wa kwĩhũnia ya na he ga cost element no nginya yume gwĩ thirikari ya yũke kũrĩ mũrĩmi mũnini ya nĩguo nake ahote kũrĩma, tondũ rĩu akorwo mũndũ thaa ici thumu nĩ ciringi, bataraitha nĩ ciringi 7,000, rĩu kweri ona ũngĩrwo ĩka ĩmwe ũkũhũthĩra bataraitha inya rĩ, cio ngiri 28. Already. Ũkũruta kũ? Ya nĩ kuga ũcoke wĩrwo nĩ ũkũhũra ndawa, ũcoke wĩrwo mbembe ndũkũhũthĩra tondũ nĩ ũrĩa tĩri ũthũkĩte rĩ, ndũkũhũthĩra cia igetha rĩu rĩngĩ, ũkũgũra mbembe njerũ ya. So ũrĩmi ũcio ũkaritũha mũno. Koguo niĩ nĩkĩo tũrauga ona thirikari no nginya ĩingĩrĩre, no nginya tũkorwo ũguo ndagĩtarĩ arauga, tũkorwo na subsidies iria iraheanwo mwena-inĩ wa inputs, tondũ thirikari nĩ yũĩ atĩ tũngĩaga kũmahe subsidy ya no tũgũthiĩ kũgũra na kũrĩa nja. Koguo nĩ kaba tũtigateithie arĩmi a Poland na arĩmi a Zambia na kũrĩa kũngĩ, reke tũteithie arĩmi aitũ by kũhũthĩra mbeca icio citũ kũmateithia kũrĩma ya. So ĩyo nĩyo mĩbango ĩrĩa ingiuga. Kerĩ, nĩ ũkũrĩtie ũhoro ũcio wa Ngala na Kulalu. Nĩ hatuorĩire. Nĩ hatuorĩire Ngala na Kulalu na area ĩyo. Ũririkane Njenga nĩ twanyitanĩire na thirikari ya Israel ya na magĩũka makiuga mena technology ciao, tondũ nĩ ũkĩũĩ Israel kũrĩa ona marĩmaga kũrĩa kũrĩa thĩinĩ wa deserts. Makiuga gũkũ gwitũ nĩ kwega mũno tondũ kwĩna maĩ, kwĩna mĩgũnda ya na makĩnyitanĩra na ithuĩ na magĩtũhe ciringi birioni 5. Igũrũ wa ũguo ithuĩ twarĩ rĩu tũrĩhe wakorwo nĩ aruti a wĩra na kĩ kĩ maũndũ mangĩ marĩa twahũthĩrire kĩndũ ciringi birioni ingĩ igĩrĩ na mirioni 500, about 2.5 billion. Tondũ total twahũthĩrire kĩndũ hakuhĩ birioni 8 kũrĩa Ngara na Kulalu. No gwakinya implementation ya andũ, o mũndũ wothe wĩ mũbango-inĩ ũcio rĩ, nĩ arageria kuona akũrĩra Nĩ kĩ ingĩenyũra haha? Nĩkĩ ingĩenyũra? Ti atĩ ĩno project ĩno ĩgĩcorwo kana yacoragwo ĩrute wĩra ũrĩkũ, no we arageria kuona nĩkĩ ingĩkĩra mũhuko, na nĩkĩo project ĩyo yakuire. Ya, na ndĩraririkana ambassador wa Israel akĩaria na ti marakara no na kĩeha ya tondũ augire ĩyo nĩyo project ya mbere nja ya bũrũri ya Israel ĩrĩa thirikari ya Israel ĩrĩa yarũgama nayo na ĩkamĩhe mbeca na ĩkagwa ya, tondũ feasibility studies iria mekĩte ciarĩ atĩ project ĩno nĩ project njega mũno. Na twambĩrĩirie na ĩka 10,000 ya 5000 nĩcio ciarĩmirwo hĩndĩ ĩyo. Ĩka icio matagĩtaga gũkorwo makĩruta mĩhuko ya kiro 50 40 harĩ Ĩka. ĩka. Twarutaga 30 ya na igetha rĩa mbere ko nĩ kuga magetha macio mangĩ mokaga rĩ, nĩ tũngĩakinyirie icio 40 ya, no tũtiagĩkĩririe hau. Nĩ ndĩronire president mweri-inĩ wa February athiĩte kũrĩa Ngala na Kulalu na akiuga nĩ tũkwambĩrĩria kũrĩma mweri wa February, ngwĩciria augire February kana March. Ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ tũkũrĩma ĩka icio ikũmi, 10,000 icio ciĩho, and then damu ĩthondekwo nĩguo tũrĩme ĩka ingĩ 400,000 ya. Ona atarĩkĩtie kwaria nĩrĩo minister aratũtwaraga Zambia. Koguo ndiĩ kana nĩ arambĩrĩirie kũrĩma kũrĩa kana matirĩ marambĩrĩria, no he bata ya project ĩyo. Nĩ project imbe njega angĩkorwo nĩ tũkwĩhe food sufficiency na security ta bũrũri, tondũ bũrũri wothe ũtangĩhe irio ya ũcio nĩ bũrũri mũthĩnu. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ mũngĩkĩria wakorwo mũtingĩhe irio. Nĩ ũronire kũrĩa Egypt atĩ Egypt ĩraka rũĩ rwerũ kilomita 114 makĩhũthĩra dola bilioni 58 ya. Dollar. Dollars bilioni 58, na nyingĩ nĩ cia gũkomba anyway ya. Atĩ Egypt mangĩrahotire gũthiĩ kũrĩa South Sudan mamere, tondũ nĩkuo Nile yumĩte rĩ, na mena mĩgũnda matarahũthĩra rĩ, tũkomborithie ĩka 2 mirioni Tũrĩmage gũkũ. Tũrĩmarege gũkũ. No makiu marauga ca ta bũrũri no nginya tũtuĩke food sufficient. Nĩ ũrona kũndũ ta kũrĩa Saudi Arabia nĩ desert, but mareka ĩrĩa ĩtagwo desalination ya maĩ ma iria, makaruta cumbĩ maĩ macio thaa ici. Maragetha wheat, ngano nyingĩ gũtũkĩra makĩrĩma kũrĩa thĩinĩ wa desert, yeah. So, Saudi Arabia. Saudi Arabia, yeah. So ta bũrũri no nginya twambĩrĩrie gũtuĩka serious na ũrĩmi, na ti ũrĩmi atĩ nĩ ũndũ wa kĩ kana kĩ, nĩ ũrĩmi nĩguo tũnyitĩrĩre mũrĩmi na tũhote gũkorwo tũkĩhe irio. Tũcokie rĩngĩ o hanini haha ha kũndũ gũgwĩtwo Israel, tũhoyaga Ngai wa Isiraeli, na kũu hihi maĩ mekurĩte mũno, no ngaira inya ithano cia maĩ iria mahotaga kũgetha, gũ collect, no andũ acio mena irio maratwara matunda, ũrona itunda rĩrauma kũndũ kũu, tuge rũu nĩ rũruka, rũrathime, no nĩ gwĩciria andũ aya mareciria nĩ haha ithuĩ tũhithũkagĩrwo nĩ meciria, tũkahigũkĩrwo kidogo nĩ meciria atĩ arĩa tũkĩhoya Ngai wa Isiraeli o rĩu indo iria mararuta kũrĩa nĩ nyingĩ ona gũkĩra ithuĩ twĩna maĩ gũkũ, maĩ marakua andũ. Egypt, Israel nginya nĩ methondekagĩra mbura. O enyewe. O enyewe. Koguo na ithuĩ koguo tũngĩkĩbatara gũthondekerwo mbura to magĩũke matũthondekere. Marathe matu. Marathe matu. Ĩtagwo cloud seeding. Cloud seeding, yeah. So na ndakwĩra project ĩyo ya Galana Kulalu nĩo mokire magĩka feasibility hamwe na ithuĩ, National Irrigation Board, Ministry of Agriculture, na makiuga project ĩno nĩ njega mũno nĩguo makorwo magĩkĩra mbeca ciao, ya na marehire o contractor wao, ya nĩguo tũtikauge atĩ nĩ contractor witũ ũngĩremwo nĩ wĩra. And then they trained there, kwarĩ na andũ 250 arĩa matwarirwo Israel gũtrainwo nĩguo rĩu gũkũ twakinya phase 1, phase 2 rĩ, nao moke makorwo nĩo mararuta wĩra ũcio gũkũ Kenya, yeah. So project ĩyo nĩ mamĩrorete ĩyo ĩ holistically, koguo nĩ tũragwĩra mwena-inĩ wa mũkoroko, yeah, ati kaũndũ gothe kanini kanene warora we ndũrarora ũrĩa kangĩteithia bũrũri, ũrarora ũrĩa kangĩgwĩkĩra mbeca mũhuko, atĩ mĩbango yothe ĩrĩa ũreka wĩ gĩtĩ-inĩ kĩrĩa kĩnene ya kĩrĩa ũhetwo, ũrarora ũrĩa kĩngĩgũteithia we, ti atĩ ũrĩa kĩagĩrĩire gũkorwo gĩteithia mũkenya, tondũ gũtirĩ mũndũ ũheagwo wĩra athiĩ agatonge, aheagwo wĩra athiĩ agatũtongie, ya no mũndũ akinya hau akariganĩrwo. Ĩĩ. Ndagĩtarĩ Bataro, nĩ wagweta ũhoro wa mabarabara, na ithuĩ tũkoragwo twĩcirĩtie rĩrĩa twĩna barabara nĩguo ũthii wa na mbere ũhanĩkĩte, rĩrĩa mathibitarĩ me manene nĩguo ũthii wa na mbere ũhanĩkĩte. Ndĩrenda tũikĩrie tũgĩcoka tũrore ũthii wa na mbere na kwĩigania, twĩ ta bũrũri kwĩigania na irio. Kĩũria kĩa bata mũno. Tũkũnyitithania atĩ ũhoro ũthii wa na mbere na kwĩigania irio twĩ ta bũrũri? Good. Tabarĩra ya Kĩmũrĩ, asanti sana. Andũ aingĩ mũno, by the way, rũcinĩ rũrũ matwandĩkĩire SMS. Nĩ ndona mũndũ ũrauga, "Kĩmũrĩ, shida ya kilimo Kenya sio mashamba, fertilizer au pesa, ni mvua." Njenga, geithia athuri acio mũno, nĩ mũracira wega mũno. Ithuĩ twĩ ta bũrũri no nginyagia twĩcokie thutha wa hema na tũranie nĩkĩ kĩngĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩrĩa tiga mbembe na mboco. Ĩ ũhoro wa gĩtheri, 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 mbembe na mboco. No geithio mũno nĩ mũcina kutoka Gĩthurai. Kanja ngeithĩria mũthuri ũcio ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Bataro mũno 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 mũno. Ndamũgeithia. Hi Mike and the panelists, let everyone take water harvesting seriously, also in our public institution. Also, we need to get some hybrid seedlings in an uphill task. Na no tũrĩũrania ũhoro wa nĩ twarĩrĩirie mũno ũhoro wa GMO. Ici nacio nĩ ndũ ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo cihana atĩa? Mathukuru maitũ, university iria mwĩ nacio, JKUAT haha hatirĩ thukuru wĩkĩte research mabuku volumes cigana ũũ, nĩkĩ tũtarona indo iria research ĩrĩa mareka? Icio nĩcio ciũria iria tũkorwo tũkĩũrania, tũikĩrie, tũcoke kahinda gatarĩ kũnene. My phone calls never stopped. You know why? Because I separated my personal life to the government. I separated my personal life to the limelight. I'm going to reintroduce the activist and advocate Nadia. I'm a very blunt person, very, very blunt. But I couldn't speak out very much because my Twitter has wazito. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Tũroraga nĩkĩ kĩratũmire kwanza ũgĩe na stroke wa mbere nĩgetha rĩu nyanjie kĩ nyanjie physiotherapy yakwa. Na kũigua ũndũ hau tũkinyanĩtie nĩ tũrehokanĩte tirĩ kuma ũmũthĩ ithuĩ ithuerĩ tũtiũwaine. Ona ũkĩrutagĩra wĩra mũciĩ na wĩ Generation Z mũndũ to agĩũkagĩra agagĩthambathambia rumu yake. Shamba ni title nayo kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited ni ihotanire hari uheani wa title deeds na nikio maragwitira project yao njeru niyo Matu Ayana Gardens eka 15 kuma Matu Town. Ni buroti cia 50 by 100 naguo thogora ni ciringi 280 ukigura kahora kahora na cash ni ciringi 260. Kwina mai na thitima. Oho twina Malindi Precious Gardens eka 25 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni. Buroti ciringi cirio ni gada cia Shubeta Ken Salt na Malindi Salt na thogora ni ciringi 120 na ni hamwe na marihi ma title deed. Uhoro makiria tucerero iru Town BD House gorofa ya gatatu kana uhure 0718 004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Gũkũ kwa Alpha Mabati we customer witũ wĩ wa bata mũno na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endia arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Hii imeenda. Hii imeenda. Hii imeenda kabisa. Kila wiki lazima kuwe na mshindi. Sio lazima ijae 13. Shabiki nilianza kitambo, nilikuwa nacheza hii mipira ingine, lakini wakati nilijua kaende, nilijaribu kaende, na sababu sasa nimekuwa mshindi wa kaende. Sabiki ni rafiki wangu na ninaichezaga. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee na ujipe nafasi ya kushinda 500k kwa kupredict 13 games on shabiki.com. Cheza na Autopick kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Hata kusipokuwa na mshindi wa all the 13 games, yule atakayepata wa juu zaidi anapewa the 500k kila wiki. Guaranteed. Cheza sasa. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Asanti sana athuri ngwiciria rucini rwa muthe twahutia haria haria ho haria andu makoretwo magieterera. Wakauga, kindly ask Mr. Nyakera to address an issue of water farming in Murang'a County. Mwangi Wanji, asanti sana. Andũ no marauga nĩ makwetereire mũno kũrĩa na overall ĩrĩa Ya green. Ĩrĩa ũrekagĩra ya farmers. Kĩmũrĩ nĩ ndamũgeithia. Bwana Irũngũ nĩ aroiga wega mũno. Thĩinĩ wa Kenya kwĩna mĩgũnda na thirikari ĩna mĩgũnda mĩnene no nĩ no no, no ĩraremwo na nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũrĩmwo nĩ National Youth Service. Ta rĩu twĩna gĩkundi kĩnene mũno kĩu kĩa National Youth Service, tũgĩe na irio nyingĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Ũcio ũngĩ akauga, "Tunaumia huku Hola. Please kujeni, maji imekosekana, maji tunashindwa kulima. Mko wapi? Mtusaidie huku Hola." Ũcio ũngĩ akauga, "Rĩu mbura nĩ ndonyu thĩ, no mbura nĩ ndonyu thĩ, no thutha wa mĩeri ĩigana ũna no tũgũkorwo tũkĩũria ũrĩa tũgwĩka nĩ ũndũ wa irio. Tũgwĩka atĩa tweherie ũhoro ũyũ, twĩkũre meciria kumana na ũrĩmi wa mbura?" Njenga, "Kenya kuna uwezo wa gũkũria irio with proper government support. We need proper government support." "Hi Mike na panelists, let everyone take water harvesting seriously all over in our public institutions." Na maũndũ ma mbegũ na mũno mararĩrĩrio. Andũ makauga, "We also need to change our seeds. Ta gũkũ gwitũ Kĩnangobu, mbegũ o ĩrĩa twahandaga yahandagwo nĩ amami na cũcũ noyo tũrahanda. Nĩ twagĩrĩirwo ona gwĩciria ũndũ ũngĩ wa gũkũria mbegũ." He mũndũ ũraria ũhoro mũrikĩru mũno haha, akauga, "Good morning Kimuri. Here in Naivasha, the best tomatoes that are sold outside the country, the best seedlings are done here in Kenya, here in Naivasha. But we have let people come, do their tomatoes, get the seedlings, and then take them out of Kenya to come and sell them back to us." Ti maroka makũria nyanya, nyanya ĩyo ndĩraingĩra thoko-inĩ ya bũrũri ũyũ. Nyanya ĩyo ĩkarutwo seedlings icio, igacoka ĩkarutwo nja wa bũrũri, igacoka igacoka mbegũ kwenderio o cithondekeirwo kũ cikũrĩirio o gũkũ. Ũkũria na ũrĩmi, rĩrĩa tũrauga twĩna barabara, twĩna mathibitarĩ, twĩna maũndũ marĩa mangĩ manene, airport nĩ tũranenanenehirie, ĩĩ, ona rĩu twĩna different berths atĩ kũrĩa meri cirĩũkaga rĩu gũpark nĩ tũranenanenehirie na ũrĩmi, yet nĩ tũrauga kwĩna andũ kuma mirioni 5 nginya 10 mararara matoĩ kĩrĩa marĩrĩa kana kĩrĩa magacoka kũrĩa mũthenya ũyũ ũngĩ. Ũkũria na ũrĩmi iranyitanĩra, ũkũria wa bũrũri. Barabara ĩrĩ ho, tiguo? Barabara njega mũno, no mũrĩmi ũrĩa ndarĩ na bataraitha kana bataraitha ĩ goro, angĩkĩhota kũrĩma atĩa? Barabara nĩ akĩrĩ na ngari nĩ ĩrakinywo harĩa arĩ na ĩkahĩtũkĩra hau, no ndarĩ na bataraitha, ndarĩ na ndawa. Rĩngĩ ona thoko ĩrĩ ho, rĩngĩ ona nĩ akũria irio, no irio icio gũciumĩria acitware Gĩthũrai-rĩ, ndithũrũ nĩyo, betũrũ nĩyo ĩ igũrũ. Kuma Kĩnangobu gũthiĩ kũndũ kwĩtagwo Gĩtui nĩ kilomita cigana? Nĩ nyingaingĩ. Cikinyu 300. Nĩ nyingĩ kuma Kĩnangobu, no waru nĩ ibuthagĩra Kĩnangobu, karati nĩ ibuthagĩra Kĩnangobu na Kitui andũ nĩ kũhũta marahũta katiguo na kũrĩa gwĩtagwo atĩa, kũrĩa Turkana andũ nĩ kũhũta marahũta na kũndũ kũrĩ bara ya rami yumĩte Kĩnangobu ĩgathiĩ ũkũharũrũkĩra kĩnu kĩrĩa kũrĩa mũtitũ wa wĩtagwo atĩa, Kĩnare. Mire engineer. Ĩni umire Thĩka, kuma hau gũthiĩ Kitui kilomita ta 150, kuma hau gũthiĩ Kĩnangobu nĩ 100, no waru nĩ irabutha. Woria mũrĩmi, woria mũrĩmi akwĩra, amũrie kaĩ ũtangĩtwara irio ici aciendie Kitui, akwĩra atĩ igoti kana transport na ũkoroku wa traffic barabara nĩguo nĩũragiria irio ciume mwena ũyũ igathiĩ mwena ũyũ. Koguo kũgĩa na bara rĩ no ũndũ ũmwe. Niĩ ndĩrauga atĩ tũgĩe gĩkĩ na twage gĩkĩ, kana nĩ gĩkĩ handũ ha gĩkĩ, kana nĩ gĩkĩ kũringithania na gĩkĩ, either or. Abana icio ciothe nĩ cia bata. Barabara nĩ ya bata mũno tondũ ndũngĩkiumĩria indo. Twanona ngari ikwamĩte na kũu ũguo ikĩagĩra kuma, icio nĩ cia bata. No nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo balance, na nĩ njugirio ndahe ngerekano atĩ tũhianaga ta mũndũ wakĩte kĩhingo gĩthaka mũno, kĩega mũno harĩa ũguo, no gwake nĩ kũrahutwo. Ii, kũrĩ kĩndũ gĩtagwo balance. Kĩrĩa gĩtũmaga thirikari ĩsucceed na gwaka bara thĩinĩ wa Africa nĩ ithuĩ namba 4 kana 5 gũkorwo na bara iria nyingĩ ciĩ rami na bara iria njega. No woka harĩ irio tũrĩ na nĩ ithuĩ tũrarigia na gũkũ ũguo. Ũngĩkĩra namba ĩyo nĩkĩ? No ũguo ũraigua mũndũ ũcio kwandĩkĩte SMS hakwa government support ya kĩrĩa. Ii, na ũhoro wa governance, maũndũ ma leadership, maũndũ megiĩ policy. Leadership nĩ kĩ na Gĩkũyũ? Ũtongoria. Ũtongoria. Governance nĩ kĩ na Gĩkũyũ? Gũthuthuria maũndũ ma ũtongoria ũcio. No na gwĩka atĩ mũtongoria wa kũrĩa gwĩtagwo Singapore, wetagwo Lee Kuan Yew, augire mũngĩthũra andũ mena kĩheo kĩa mehemehe ĩrwario rũingĩ mũco na vitimbi, marĩ na marĩ na iheo cia vitimbi na sarakasi, no mũhaka twĩtĩkĩre maumithĩrĩrio ta maya ma ng'aragu. Yes. Tondũ bwana Njenga rĩ, ithuĩ ti ithuĩ tũrĩ na bũrũri mũtongu kũrĩ Zambia. Zambia Zambia bũrũri mũthĩni. Ĩĩ, ona wakinya kuo nĩ ũgũkora kũndũ kũu. Ĩĩ. Koguo ũtonga witũ nĩ ũroragĩrĩrio maũndũ matarĩ ma matarĩ priority nĩ ũguo, kana tũtiroraga ũhoro wa haha haha ta mbere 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 mbere, na nĩho twagĩrĩire kũrora twĩhũnie, tũcoke twake bara, kana ona tũgĩakaga bara, right, tũgĩakaga bara tũririkanage atĩ ũngĩkorwo nĩ ũrahũta ona bara ĩyo ndũngĩhota kũmĩthiĩra. Na nĩkĩo wona rĩmwe ĩ barabara ĩrakwo rũciũ ibaũ icio ũkarora nĩ irutirwo katiguo cuma icio ciĩkĩrĩtwo barabara nĩ irutirwo. Nĩ tuge atĩ no ũkora wa mũthemba ĩ, no rĩngĩ mũndũ ũcio arona kĩrĩa angĩthiĩ endie arĩ ahote kũgũra gĩa kũrĩa, tondũ ndĩraigua bara ĩyo nĩ mwĩgiĩ mũno, tondũ ũngĩkorwo ndĩrakĩrĩhe ndagakĩhũna rĩ, nĩkĩ kĩngĩ? Ĩ, nĩkĩ kĩngĩ? Nĩ tũkoragwo twetereire mũno mũno, na nĩ ndĩrona SMS nyingĩ yao. Haya, Mike Njenga, ndereti yanyu nĩ njega mũno, nĩ mũratũhĩgia na oho mũgatũmakia, tondũ ndĩroria atĩrĩrĩ, nĩ mũndũ ta Irũngũ Nyakera agaga kũheo wĩra nĩ thirikari nĩkĩ? Na nĩguo ũgĩ ũcio enaguo ũteithĩrĩrie bũrũri witũ. Asanti sana. Mũndũ ũgwĩtwo Ken kuma Dandora, ũretwo Pastor Ben, sorry, kuma Dandora. Crops like soya, sunflower, palm oil can grow in our country. Nĩkĩ tũraga kũingĩra thĩinĩ wa maũndũ ta maya nĩkĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ? Fertilizer ile ilinunuliwa, tunanunua kwa NCPB iko na mawe magumu. Niliweka kwa maji jana na bado ni ngumu. Je, iko sawa? Hi Njenga, the biggest thing that we need to change in this country is our mindset, and more so the leaders that we get. Gucia nĩ harĩa wauga Yes, governors. atĩ andũ arĩa tũrarehe, tũngĩrehe mũndũ tu no kanua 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 kanua, hatirĩ ũndũ ũngĩ ageka tiga o kanua gaka. Ũcio ngako. Hi Mike, say hi to those gentlemen. Really good to hear the things that we need to do as a country. Na kĩũria kĩrĩa aroria nĩ kĩũria pertinent mũno. Tũgwĩka atĩa tũcokerere ũrĩmi? To nginyagia twaragie cia fertilizer, to nginyagia twarie cia ndawa. Tũcokerere ũrĩmi organic, ũrĩmi mũnyinyi ũkũhota kũrehe Irio njega na irio andũ mekũrĩa thĩinĩ wa community. Good. Nyakeno. Ah, no, asante. Actually, ciũria icio cirorio nĩ ciũria njega mũno, na nĩ kuga kuonania atĩ andũ nĩ makinyĩte handũ magakuũkĩrwo, makambĩrĩria ku understand maũndũ na njĩra nene mũno. Na ũcio wakiuga atĩ tũramũkenia na tũkamũmakia at the same Oho. time. Oho, ĩyo nĩyo reality na ĩrĩ ho. Na ni haha he mũndũ wandũmĩra ka message, auga atĩ nĩ ũmwe wa arĩa matwarirwo kũrĩa Israel project-inĩ ya Ngala na Kulalu na magĩthomithio, no project yaga kũ take off rĩ, matiaheirwo mawĩra mangĩ. Yeah. No ũreciria acio nĩ andũ 250 peke yake na nĩ mũyuthi mathoire magĩthomithio nginya Israel na macoka ona project yaga, ona ũgĩ ũcio wothe wao rĩ, gũtirĩ handũ mekĩrirwo. Macoka nĩ ũguo. Macoka rĩu mũndũ rĩu gĩthiĩ ũkarĩme na ũgĩ ũcio rĩ, thiĩ ũkarĩme kaĩka gaku kamwe kũrĩa Nyandarua kana harĩa Mathioya. Yeah. So kĩrĩa tũgũbatara nĩ seriousness ya ũrĩmi ya gũkua ũrĩa kwagĩrĩire. Njenga ona ngĩaragia icio, tondũ ha ciũria icio woria rĩ, kehũthĩre example ĩrĩa niĩ ngoretwo tũkoretwo ho. Nĩ ũĩ twĩ nawe haha nĩ tũhũranĩire mũno ũhoro wa macani. Yeah. Tondũ gwakinyĩte handũ arĩmi ma macani nĩ mambĩrĩirie kũmunya macani na twarorete njĩra ĩrĩa yaroretwo nĩ kahũa mĩaka ĩtarĩ mĩraihu hau mbere, na niĩ ngĩtuo chairman wa task force ya macani na ta kamĩtĩ itũ. Ndakwĩra twahũthĩrire makĩria ya ciringi mirioni 100 ya na mbeca icio rĩ, citiokire mũhuko wakwa niĩ. Anga iria ndarĩhirwo ciarĩ kĩndũ mirioni maikara macio mothe twarĩ namo, no ciathire stakeholders arĩa othe twacemanagia nao. Ya tugathiĩ Mombatha, tũgacemania na broker, tũgacemania nao. Ngĩtũma timu ciakwa kũrĩa Egypt kũrĩa twendagia macani, Pakistan kũrĩa twendagia macani, kũrĩa Sri Lanka, kũrora nĩkĩ gĩtũmaga Sri Lanka mathondeke mbeca maita merĩ maitũ, na ithuĩ tũkoragwo na macani maita merĩ mao, no mbeca mathondekaga maita merĩ. Ngĩtũma timu kũrĩa India na Ghana marore stabilization fund ĩrĩa ĩrĩa India makoragwo nayo, Ghana makoragwo nayo mwena wa koko, India makoragwo nayo mwena wa marigũ, ya kuona ũrĩa na ithuĩ tũngĩthondeka stabilization fund nĩguo tũhe mũrĩmi minimum guarantee. Ngĩtũma timu kũrĩa Rwanda ya nĩguo marore arĩmi acio anini a Rwanda ya macokanĩrĩirio na njĩra ĩrĩkũ nĩguo makorwo. Rwanda mendagia macani mao nginya $7, ithuĩ tũkĩendia maitũ $2. Koguo nĩguo tuone nĩ atĩa mekaga nĩguo macani mao magakorwo makĩhũthĩka wega. Na tũgĩthondeka riboti ĩrĩa twaneire president nĩ ta mwaka ũmwe mũthiru rĩu kuma tũneane riboti ĩyo, tondũ rĩu nĩndĩraiguire deputy president nĩ araugire nĩwe rĩu ũrarũgamĩrĩra macani. Riboti ĩyo ndarĩ atwĩtia, eh? Ndĩratwĩra ndiiguĩte atĩ nĩ amĩtĩtie. Ya niĩ kĩrĩa ndĩraigua nĩ kũrĩa KTDA rĩu nĩ magĩte na maharo, eh? Kũrĩa mafactory na nĩndonire mena mũrorongano kuo factory imwe. Haro nĩ njoku rĩu nyingĩ. Haro nĩ njoku thĩinĩ wa KTDA. Thirikari nĩ ĩramerĩra subsidy na ĩgathiĩ kanĩra kĩng'ang'a-inĩ, no ndĩraheana mbeca icio, mũrĩmi akarengwo mbeca icio. Ya wakinya ha macani maitũ maihũrĩte kũrĩa Mombatha ma warehouse-inĩ, matiendetio, no mbeca tũrakomba nĩguo tũhote gũkorwo tũkĩrĩha mũrĩmi. Koguo ihinda nĩ rĩgũkinya atĩ mũrĩmi ũcio, maũndũ marĩa mothe tũkoretwo tũkĩrũĩrĩra igũrũ rĩake rĩ, ndakuona umithio. Ya na nĩho rĩu niĩ ndĩrauga maũndũ maingĩ tũrauga atĩ kana tũtirahingia kana twagĩrĩire gwĩka mĩbango ĩrĩa twĩnayo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ mĩbango mĩingĩ mũno, Mike. Ya rĩu angĩkorwo ĩyo nĩ ya macani na ndĩrakwĩra twarĩkirie last year, thaa ici nĩ ndĩraigua kũrĩa mwena wa Murang'a hena director tayari macarĩtie consultants amekire study ĩngĩ. Ya, na ithuĩ ĩrĩa itũ Already ĩrĩa mwekire ĩrĩ harĩa ona ndĩrahũthĩka. Ndĩrahumbũrio ndari me tayari kwambĩrĩria kũhũthĩra mbeca ingĩ cia mũrĩmi kwambĩrĩria gũthondeka rĩngĩ. Ndoraga ta example ya kũrĩa mwena wa Malawi, rĩrĩa president wa Malawi Bingu wa Mutharika wa tene okire gũkũ Kenya akiuga, "Hĩ, mwĩna mĩbango mĩega mũno ya mwena-inĩ wa gũkũria mbembe." Ya na akĩoya platform mĩbango ĩyo itũ agĩthiĩ gwake nayo Thutha wa mwaka twagũraga mbembe kũrĩa Malawi. Kuma Malawi. Ĩĩ, na mĩbango itũ. Koguo kĩrĩa tũgũbatara ti mĩbango, mĩbango twĩ nayo. Ya kĩrĩa tũgũbatara o ũguo twerwo nĩ ndagĩtarĩ, implementation ya mĩbango ĩyo. No nginya gũkorwo na ũtongoria na atongoria mena willingness ya kũhingia maũndũ marĩa mothe tũrarĩrĩria. Ti ũndũ wa o kĩũmbe, nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa athurĩtwo arore. Ya na hau rĩu nĩho ithuĩ tũgũaga na tũtagũcenjia hau, maũndũ maya mothe tũraria gũtirĩ handũ magũthiĩ. Na ũnjĩtĩkĩrie ngũrie kĩũria gĩkĩ, tondũ ũngĩiga andũ erĩ haha ũmere wĩre ũmwe we, inyuĩ nĩ inyuĩ ndĩrenda mũthure andũ aya nĩo pilot yanyu matwarithie ndege cianyu, ũyũ ũmwe oke akwĩre niĩ mwanjĩtĩkĩria nduĩke pilot gũtwarithia ndege kũringana na ikĩro iria ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo cigĩtwarithio 30,000 feet above sea level, ndikũmũtwarithia ũũ, ndigwĩka ũũ, ndigwĩka ũũ. Haha hangĩ hakorwo hena ũngĩ ũgũka ũmere niĩ mwathura inyuothe mũgũikara business class. Kenya tũthiaga kũrĩ ũyũ wa business class. No ona ndoĩ ndege ĩtwarithagio atĩa, ona kĩbara kĩayo ndoĩ kĩha. Yet nĩ tũrenda gũkorwo na iria, nĩ tũrenda gũkorwo na mbembe, nĩ tũrenda gũkorwo twĩ food secure thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. No andũ arĩa tũrathiĩ, nĩ ndakũrio tondũ we wanarũgama ũheo gĩtĩ, andũ arĩa tũrenda kũhe itĩ nĩ mũndũ ũtoĩ ona icembe theci ndoĩ ĩnyitagĩrwo kuma mwena ũrĩkũ. Mũndũ ũcio ũngĩmũria brand ya mbembe ĩrĩa ĩhandagwo ndangĩkwĩra nĩ ĩrĩkũ. Yet andũ acio nĩo tũrenda ithuĩ twĩ ta a Kenya matũtware na mbere. Nyakera, ti gũkiuga Mũkenya agĩrĩirwo nĩ kũhũta na atanahũta ahũte rĩngĩ. Ona ũrĩa tũgũthura rĩ, nĩ ũrĩa ũgũtwĩra ndege ĩno niĩ nĩ ngũmũhe mawĩra mũmĩkue, mũmĩigĩrĩre haha tũthiĩ Inyuĩ nginya inyuĩ nyewe, Nyamũ nĩ na yanyu. mũkũgĩa mawĩra nginya tũkinye kũrĩa tũrathiĩ. Nyamũ nĩ yanyu ĩno. Nyamũ nĩ yanyu nĩ India, ũcio nĩwe tũkũhe wĩra, ti ũcio ũngĩ ũkuaga. So thĩna hau nĩho rĩ, I think it's in the leadership. Ũmũthĩ ũyũ Mike, wĩna kambuni yaku, rĩrĩa ũrageria gwĩciria nũ ngwandĩka wĩra ũyũ, wĩtagia CV cigana ũna, ũkarora harĩa aya othe mahete rĩ, ya CV ici rĩ, nĩ ũrĩkũ ũngĩkinyia kambuni ĩno yakwa harĩa niĩ ndĩrenda ĩkinye. Ndũroraga nĩ ũrĩkũ ũrĩũkaga gũthekia wega, nĩ ũrĩkũ ũrĩheaga tũ story, ũroraga nũ ũkũhingia. No ta bũrũri tũtikinyĩte hau tũkĩrora mwena wa gũthura atongoria aitũ. Na niĩ ndirauga ũguo tondũ niĩ ndiathurirwo, ya ndirauga ũguo tondũ nĩ njũĩ nginya angĩ matathurirwo, na nĩ njũĩ gĩtũmi kĩa andũ amwe mauga niĩ ona ndikwĩyumĩria, tondũ nĩ ndĩyumĩria rĩ ndingĩheo wĩra, tondũ niĩ ndiũĩ gũthekia andũ, niĩ ndiũĩ thimo, niĩ njũĩ wĩra. Atĩ tũrathura tu andũ a marebeta, andũ mena kĩheo kĩa mehemehe. Kĩheo tu no mehemehe, no tũtirathura mũndũ ũĩ thĩna wa kwaga na kũrarĩra. Tũtirathura mũndũ ũĩ mbembe nĩ katumani kana nĩ ĩno ĩngĩ. Tũtira tũgwĩka atĩa, mũthuri ti ndagĩtarĩ Mbatarũ, tũkĩũhĩgie Mũkenya atĩ ithuĩ wega witũ na kumĩrĩra gwitũ kũrĩa kwega nĩ andũ arĩa tũkũhe itĩ. No igua bingwa wa Mũtharika agoka akoya policy itũ ithuĩ agathiĩ akame implement gwake Malawi. Ithuĩ twamũnengera policy nĩ ithuĩ tũrathiĩ kũgũra mbembe kuma kũrĩ we. Katũkĩrĩ no watũrumire. Kĩũria kĩu kĩrĩ na marũngo merĩ, atĩ harĩ mwena wa thirikari, no thirikari nĩwe ĩrĩa tũthurire. Irũngo rĩa mbere nĩ civic education. Kumo nathari mũtongoria nũ, kũrĩ na kothi tũkoragwo nayo ya bata mũno, na ĩrĩ na arutwo aingĩ mũno, ĩtagwo leadership. Leadership and governance kũrĩa KU masters. Na kothi ĩyo nĩ ya bata mũno tondũ nĩ ĩrahota kũmenyithia andũ mũtongoria nũ, mũtongoria nĩ ikĩro irĩkũ. Mũtongoria nĩ mehemehe, mũtongoria nĩ vitimbi na sarakasi kana nĩ kĩ? Ii. Na ũhoro ũcio to wa atĩ level ya masters, nĩ kwambĩrĩria natharĩ. Kuma harĩa thĩ. Ii. Na nĩkĩo CBC ĩrĩ ya bata. Ii. Ngũhũbu CBC ndĩrĩ na kaũndũ kau ka ũtongoria, atĩ mwana nĩ aramenya niĩ nĩ niĩ bataire gwĩka ũũ, ũũ nĩ ũru no ũũ nĩ wega. Nĩ gũkwenda kĩndũ gĩtagwo social reengineering, social re-engineering. Ii. Nĩgetha andũ makorwo makĩmenya atĩ marĩ o anini makũre na ũndũ ũcio wa kũmenya atĩ ũũ nĩ wega thĩinĩ wa mũingĩ, ũũ nĩ ũru thĩinĩ wa mũingĩ. Very important. Njokia haha nyingĩ, ugire kwĩna andũ mataramenya kĩrĩa mekũrĩa. Food insecurity, food security, food scarcity, wagi wa irio na gũkorwo atĩ rĩu tũtũ ndĩ natuo kaba ngue natuo tondũ ndiũĩ rũciũ gũgeka atĩa. Food security na food scarcity. Maũndũ macio mothe no manyina ũmwe, food scarcity, food insecurity. Wagi wa irio ũrĩ level ithatũ: kwaga, scarcity, kuoneka, Kuoneka, access, Na mĩhũthĩre ya irio icio. Ii, maũndũ macio na harĩ ya kana itararirikana nĩ ĩrĩkũ, no nĩ maũndũ nĩ level atĩ no ũkorwo na irio, no ũkorwo na irio bũrũri. Nĩ ũthiaga Gĩthũrai ũgakora irio. Ona rĩu ũngiuma haha ũthiĩ Gĩthũrai kana Mũthurwa, ithe ndũgũkora irio. No kĩndũ gĩothe ũrenda nĩ ũgwĩka, no goro, affordability nĩyo ya kana. Affordability. Ĩĩ. Atĩ ũrĩ na mbeca ũrĩ kũrĩa irio kũrĩa ũraciona thoko ciarĩire, no ndũngĩhota kũgũra. Ĩĩ. Kũrĩ atĩ gũtirĩ irio thoko, gũtirĩ irio no ũrĩ na mbeca, katiguo kũrĩ. Na nĩho rĩu thirikari ĩroka ĩkuga atĩ tũgwĩka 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 ĩ ng'ano icio, ng'ano icio. Wĩna mbeca mũhuko no gũtirĩ irio. No gũtirĩ irio. Ta rĩu kwaria ma nĩ ũrĩa twaria ũhoro wa mbembe, na noguo wathiĩ ũgetha mbembe iria mbembe nyingĩ ũrona rĩmwe ona nĩ mbuthu kaũndũ, tondũ gũtirĩ irio. Na to gũkũ, kwaria ma nĩ mĩena mĩingĩ mũno ya thĩ ĩtarĩ na irio cia kũigana nginya kuona. Ũraiguire Zambia acio marauga tũgũthiĩ kũrĩma kuga makiuga ĩhĩ ona ithuĩ tũtirĩ na mbembe cia kũigana. Na ũcio macũngĩrĩrio mohoro ũcio wothe nĩ maũndũ maingĩ ta climate change, gũcenjia kwa rĩera, COVID-19, kĩ bataraitha kwaga nĩ ũndũ wa iganda kũhingwo thĩinĩ wa hĩndĩ wa COVID-19. Maũndũ macio mothe nĩ maracũngĩrĩria kwaga. No harĩ kwaga. Ũcio nĩ kwaga. Harĩ ũngĩ ũrĩ nacio no ndarahota gũcihũthĩra ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ nĩ harĩ maũndũ ma diet o harĩa tugire rĩngĩ nĩ gũkwenda mũndũ agĩkorwo na food security, nĩ kũhũthĩra atĩ mũndũ agĩkoragwo na irio cia kũhũna na ciganaine, nĩ wĩtagwo balanced diet, o mũthenya o mũthenya o mũthenya. Ĩĩ. Koguo nĩ tũkoragwo na maũndũ macio rĩu ciothe ma food, ma kwaga irio, ma wagi wa irio. No mũno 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 rĩngĩ gũkũ nĩ ũkoragwo na nĩ ũkoragwo na kwaga gũkorwo ndũngĩhota kũgũra irio. Affordability. Yeah, affordability. Ĩĩ. Nĩ ta nĩ atĩ njuge mũndũ arĩ na mbeca arĩ kũrĩa kũrĩ irio, no rĩu kũmwĩra mũndũ ĩhĩ anga ũgũre matunda nĩgetha wongerere, ĩĩ nĩ wendaga kanyama, matumbĩ, nĩ ũrathiĩ kwĩra mũndũ ũtangĩhota nginya gatheri kau ga ciringi 10 nĩ araremwo nĩ kũgũra. Yes, mũndũ ũrakwĩra atĩ njĩrĩga kũrĩa ũyũ. Na ciana ciakwa itirĩte ũmũthĩ. Ndũria arutani aya ona gũkũ Nairobi, ũrie kwanja na gũkũ icagi-inĩ, ũrie arutani a primary, ũrĩa mwana ũcio nĩ ũrona nĩ mũhũtu na nĩ wamũria ndanarĩa iria ira. Na gũkũ ũguo gwĩtagwo aco, gũkoragwo kũmĩte, nĩ ũraigua ciana ingĩ ithiaga thukuru tondũ nĩ kũraheo nĩ irio nĩ World Food Program. Yes, na tona kũu ona kũu kũkuraga irĩma-inĩ citũ Nyĩrĩ, Mũrang'a, nĩ ũraigua nĩ kũra andũ marambĩrĩria kagwitũ gũtira mĩena gũtirambĩrĩria kũheo irio, gũtiambĩrĩria kũheo irio. Yes. Mheshimiwa Cieni nĩ ngũririkana akĩheana irio kũrĩa Kieni mũno. Kweni ona gwitũ Tetu gũkĩrĩ hĩndĩ ndambĩ irio andũ makĩambĩrĩria kũheo irio Tetu, of all places, andũ mathiaga hara wa magana kũheo irio. No andũ makĩhũtaga mũno hĩndĩ ya siasa. No ũcio nĩ thĩna hau, ta njĩra atĩrĩ, ũcio naguo nĩ thĩna wa thirikari kana nĩ thĩna wa mũndũ kĩũmbe? Tondũ angĩkorwo nĩ ũkũhota gũthecereria matharũ merĩ hau rĩ. Harĩ rĩrĩ, harĩ ũndũ bwana Irũngũ agwetire, ũhoro wa tĩri. Tĩri nĩ wathũkire ũkĩaga rotuba. Tĩri wa gwitũ Tetu ũrĩmĩtwo kuma 19 Kamande for the last two, maybe 200 years, mĩaka 200 ũtũire ũrĩmĩtwo, kũrĩmwo, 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 kũrĩmwo. Tarĩu mũgũnda witũ twambĩrĩirie kũrĩmwo, wambĩrĩirie kũrĩmwo wega 1956, ũtarĩ watĩrĩrio na mwaka ũmwe. Kũrĩmagwo o mwaka o mwaka? O mwaka. Gũgacoka gũgakorwo na ũndũ ũngĩ wa kerĩ, mĩgũnda ĩyo nĩ yanyihire. Guka witũ arĩ na ĩka 5, 6, 7, katiguo. Imwana ciake ciarĩ 8 kana 10, na njĩra ya ngerekano nĩguo ndĩrauga kũrĩ gwitũ. No ũrathiĩ ũgakora andũ acio nĩ nao nĩ magĩire mũndũ arĩ na arĩ na gakuota, gakuota, gakuota ĩ kũrĩa wakaga waka maĩ, no mũhaka ũmenyerere mũno maĩ matikaitikae kwa neighbor. Mĩgũnda ĩyo ndĩngĩhota kũrĩma kumithia gũkorwo na irio cia kũigana na kĩrĩmo na na ũrĩmi wa gweterera mbura. No mũhaka tũcenjie ũrĩmi ũcio wa gweterera mbura, na nĩkĩo ngwetaga ũhoro wa China, ũrĩmi ũngĩ ũtegiĩ gwetagĩra atĩ kure atĩ ũkũrie ĩka 1/8 ya ĩka, ũngĩkũria mbembe cigana, ũngĩkũria waru cigana atĩa. No tũtingĩthiĩ na mbere na ũguo, no mũhaka hakorwo ũrĩmi ũngĩ wa mũthemba ũngĩ. Ĩĩ. Tondũ tũrakĩona hydroponic. Icio ũrĩa hydroponic, ũkũria indo na maĩ hatarĩ tĩri. Ĩĩ, na maũndũ mangĩ marĩkũ andũ rĩu no mũhaka hakorwo na gĩthomo, na gĩthomo kĩu rĩ, kaingĩ andũ kĩũmbe matihotaga, tondũ ta rĩu ngiuma haha kũrĩ kũndũ gwĩkagwo maũndũ macio na haha na hetagwo atĩa, nya winda na hau ũguo igũrũ harĩa andũ meka mathomithagia. No rĩu wĩre mũrĩmi arĩhe 2,000 kana 1,000, maũndũ macio nĩko mabataraga gwĩkwo nĩ thirikari kũhĩtũkĩra mĩbango-inĩ ta Farmers Institute. Mũndũ ũcio ũkũragia ũhoro wa ũrĩmi wa organic farming, maũndũ macio mabataire magathiĩ harĩa wa Mbugu Farm Nyĩrĩ, wa Njohi, wa kũrĩa kũngĩ. Bũrũri ũyũ nĩ warĩ na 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 maũndũ macio the 1970 and 1980s. Ũgathiĩ wa Mbugu Farm, ũgathiĩ Farmers Institute, nĩ gwakoragwo na andũ arĩa metagwo extension officer, na marĩ o kuo, by the way, marĩhagwo magoka magakwĩra ũguo. Ona kũrĩ ndirikanaga kwarĩ mũbango mũnene mũno mũno 1980s wa kũrĩma na organic. Ĩĩ. Na ti ũndũ atĩ mũnene, in fact ona arĩmi aingĩ matikĩhũthagĩra thumu, thumu wa ng'ombe na wa mbũri. Nĩ atĩrĩrĩ, thumu ũcio no wagĩrĩrĩke gũkũragia indo nyingĩ gũkĩra ũrĩa ũrĩ ũguo. Nĩ hakũbatara gĩthomo kĩho, campaign ĩho, na ti atĩ nĩ ũndũ mũnene, tondũ thirikari ĩngĩkĩrĩra gũcokia institute icio ta wa Mbugu Farm, na ndĩna ma no ona ũngĩthiĩ kuo ũrie rĩngĩ nĩ ũkwĩrwo gũthiaga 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 kũhiana kũhiana kũhiana, rĩngĩ no kuongererwo ikuongererwo hinya ini nĩgetha andũ magathiaga kuo makeragwo kũhiana kũhiana kũhiana. Na mbeca irĩ kuo nyingĩ mũno cia ũrĩmi thĩinĩ wa thĩ, World Bank, European Union, African Development Bank. Me tayari kå Ikuo, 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 ikuo mbeca. Thĩna ũrĩa ũkoragwo mũnene mũno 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 no wa maũndũ macio tũraikara kwaragĩrĩria, kwaga implementation, kũrũmĩrĩrwo, tondũ mũraheo mirioni 100 cia project, no mirioni icio 100 rĩ, mirioni 90 igũthiĩ mĩcemanio-inĩ, katiguo wanakorwo thirikari-inĩ, mirioni 90 igũthiĩ mĩcemanio-inĩ, mirioni ingĩ 5 rĩ, igũthiĩ anga kĩ, anga kĩ, anga kĩ. Ũrĩa ũbataire gũteithio mũrĩmi agũkinyĩrwo nĩ mirioni 2, na nĩ arĩmi ta 200. Mabũrũri marĩa mangĩ wathiĩ, to nĩ mũgĩcerete mabũrũri maya mangĩ, ũthiaga ũgakora mathukuru nĩmo maroya projects. Wathiĩ US, ongorwo nĩ ũndũ ta ũrigitani, ũkaigua University of Michigan, University of this, University of that. Ongorwo nĩ ũndũ ta ũrĩmi, ũkaigua university ĩna nĩyo ĩnyitĩrĩire ũrĩmi kũndũ kũu. Ndenda tũikĩrie, no tũgĩcoka tũranie atĩrĩrĩ, mathukuru maitũ nĩ atĩa mareka? JKUAT haha ĩyũire research upon research. Tukorwo haha na mũthuri ũgwĩtwo Professor Kabare Karanja, wathikĩrĩria research iria i kũndũ kũu, no yet tũtirona thirikari ĩkĩhũthĩra andũ aya, tũtirona thirikari ĩkĩhũthĩra maũndũ maya. No nginyagia rĩu nyingĩ tume tũthiĩ tũgacarie na kũu nja. Ndona mũndũ ũrauga haha, an Israelite managed 10,000 acres acre University of Nairobi farm in Kibwezi, and the farm was quite productive. When the university akauga, when a university don was appointed to manage, everything went down to the drain, including machinery. A weak cast nĩ mũndũ ũretwo mũceru mũisiraeli ũmwe akanengerwo ĩka 10,000 amanage nginya macini na andũ, no gwacoka gũgoka mũndũ ũngĩ ũrĩa wanengerwo university ĩyo, aoka na gĩkundi gĩake, nginya macini, nginya arĩa mauma kũu ucio ikawora. Tabarĩra ya Kĩmũrĩ, rekei tũikĩrie. Oh, niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists walipata special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's number one news app. Ai, na ngima ĩno nĩ ikarire mũno we. Ai, we gaka nĩ kanini, ongerera ngima. Ongerera ngima, man. Hey, tambai mũkire haha, hena ũhoro mwega. Nĩguo gũkũhotithia kũgũra mburoti gũkũ Top Care, nĩ twagũithia thogora wa booking harĩ mburoti citũ ciothe nginya 50,000. Ũhoro ũcio nĩ wa ma, nĩ tũthiĩ ndĩmũtware kũrĩa andũ aya marĩ. Oh yes, gũkũ Top Care twauga booking nĩ 50,000 50, namo mathogora rĩ nĩ gũtinangia, gũtinangia, tũtigĩrĩre we nĩ wegwatĩra mburoti. Twĩna mũgũnda Juja wa 595 na Joska nĩ 395,000 only. Tũcerera Rũirũ kana ũtũhũrĩre thimũ namba nĩyo 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Wĩ mũnyite ũgeni Boma Mabati Factory Limited. Heana oda yaku online kũgerera bomamabati.co.ke, wamũkĩre quotation hau hau. Boma Mabati matũraga ihinda iraya, mena hinya na nĩ mahĩtũkie nĩ KEBS na mena marangi ngũrani. Tũkũrehagĩra hatarĩ marĩhi na mathaa 24. Boma Mabati Factory, mabati poa ni ya Boma. Bamĩrĩ ĩno nĩ koragwo na andũ erĩ arĩa matũrĩte marũgamĩte naniĩ, Rishab Na tata Raki. No ningĩ mũthĩ tata Raki nĩanjĩra nyume nyũmba yao. My baby is famous for her happy dancing moves because she's always happy. What's the reason for this happiness? Molfix dryness. It's what all mothers dream of. Come on, mothers. Try Molfix baby diapers and be part of our happiness movement. Jiboost na 1,000,000 kila wiki kwa kucheza Shabiki Midweek Jackpot. Kwa 15 bob pekee, bashiri mechi 15 za Shabiki Midweek Jackpot ushinde 1,000,000. Cheza sasa kwa kutuma neno MJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Nĩ ngatho nyingĩ mũno mũno tũkĩingĩra harĩa hetagwo ha gũtiri hae Kimuri. Mimi naonanga viongozi roho ina inachafuka juu mathĩna ma Kenya nĩ ũkoroku wa atongoria. Nĩ David kuma Ruiru. Hi Njenga, greet my tutor Dr. Bataru sana. He trained me as a teacher at St. Augustine TTC. Nĩ mũraria wega mũno na nĩ tũraigua wothe ũrĩa mũrauga, no hakwa ngwĩciria arĩa magĩrĩirwo kũigua nĩ atongoria, nĩo magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩigua mũno ti ithuĩ. O ithuothe tũrĩ atongoria thĩinĩ wa maũndũ matiganĩte. We wĩ mũtongoria hau haku, nyita acio erĩ atatũ, onaniai ũrĩa mũngĩka, ũrĩa handũ ha mahũa macio mothe ũhandĩte kũu mũciĩ rĩ, ũrĩa ũngĩthiĩ ũkĩrĩtie raini ciaku cia mbembe. We mwenyewe nowe ũngĩhota kwĩhe irio ona ta thirikari ĩtarĩ ĩraingĩrĩra thĩinĩ wa ũhoro ũcio wothe. Hai ataramu acio wĩnao, please mere mathondeke mĩtaratara ya mĩgũnda, matuonie ũrĩa tũngĩrĩmaga, mũcokanĩrĩre mũmonĩrĩrie gaka nĩko gacĩra. Thank you very much for the good show. Please nĩ tũkwenda kũmenya ũrĩa tũngĩnyitana twĩ ikundi handũ ha gweterera thirikari, which I think now rĩu nĩ hingo twanjie rĩu gũkorwo tũkĩingĩra gĩkĩro kĩngĩ, tondũ arauga nĩ tũkwenda gũkorwo kũmenya ũrĩa tũngĩkorwo tũkĩnyitana twĩ ikundi handũ ha gweterera thirikari. Maũndũ maya ma ũũ tũkoretwo twĩna university ici Nyakera nyingĩ mũno, no o university ta rĩu Kiambu County yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩnyitĩte JKUAT ĩno na gũgekwo maũndũ manene mũno, ongorwo nĩ kahũa karĩa karakũrio gũkũ, ongorwo nĩ mbembe iria ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo cigĩkũrio. University ici ciĩ gũkũ, twagaga kũhũthĩra kĩrĩa twĩ nakĩo nĩkĩ? Tũremagwo nĩ kũhũthĩra kĩrĩa twĩ nakĩo nĩkĩ? Tũgwĩka atĩa tũcenjie mathukuru maya twĩ namo, atĩ mũrĩmi nĩ egũka akerwo kwĩna kosi na ũka ũthomere kosi ĩno? Ngũroraga kũrĩa University ya Egerton, rĩrĩa university yaugire ndĩrarĩhwo matirĩ na mbia rĩ, he kothi iria mambire kũhinga ciarĩ cia ũngirigaca, na nĩ Egerton ya ngirigaca makĩamba makĩhinga ũhoro wa dairy, Bachelor of Science ya Dairy Management, makĩhinga Soil and Land Management, maũndũ marĩa mahutĩtie ũrĩmi. Na nĩ tondũ ya maũndũ macio me bata mũno na nĩ magĩrĩru, no mũgakorwo na gũtirĩ na andũ aingĩ marenda kũmeka. Na gĩtũmi nĩ ũndũ kuma kĩambĩrĩria nĩ tugire ũrĩmi nĩ biacara. Koguo akorwo mũrĩmi ndarathondeka mbeca, ndakũmĩruta kana ndakũmĩruta wega, nĩ akũgĩa ma side hustle mangĩ. So no nginya nĩguo maũndũ maya mothe tũrarĩrĩria ma ũrĩmi matangĩkorwo nĩ makũĩkĩra mũndũ mbeca mũhuko, ũrĩmi ũcio ndũkũrutwo. And nĩkĩo ũkĩrora mabũrũri marĩa makoragwo na ũrĩmi mũingĩ mũno, ũrĩmi wao ũkoragwo wĩ highly subsidized nĩ thirikari ciao. Wathiĩ kũndũ ta America, mũtingĩ compete na mũrĩmi wa America. Ona ndagwĩka maũndũ maingĩ, no nĩ oĩ mbere thirikari nĩ ĩkũmũhe inputs. Kerĩ, he mbeca iria gũkorwo akĩheo wakorwo nĩ IRS ya tax kũrĩa kwa gũcokerio nĩ ũndũ wa gũkorwo arĩ mũrĩmi. Gatatũ, thoko ya ĩgũkorwo ĩ tayari. Thirikari nĩyo ĩgũkorwo na headache gũtwara mbembe ici kũ, gũtwara kĩrĩa gĩkĩ mũrĩmi andehera kũ, no thirikari nĩ yagũra. Mũrĩmi ndakũrũra gũkũ na makonia make ma mbembe agĩcaria thoko harĩa Nyamakĩma, tũkauma Nyamakĩma tũgathiĩ kũrĩa kũngĩ. Aca, mũrĩmi arĩmenyaga niĩ ndarĩkia kũrĩma, ndagetha, ndomithia, ngũtwara harĩa neo mbeca ciakwa. Yeah. So no nginya ũrĩmi ũcio wothe, ũrĩmi tũũrore na njĩra ĩyo. Nĩ twĩyũragia nĩkĩ kĩgiragia mbeũ njĩthĩ maingĩre ũrĩmi-inĩ, tondũ haha he mũndũ wakũria ũhoro wa organic farming. Yeah. Na he mũndũ wa kũrĩa kuma kũrĩa mwena wa Gatanga kũrĩa Murang'a, wanyandĩkĩire email na messages akĩnjĩra nĩ marĩmaga makuno. Yeah. Na makuno macio mao mendagia haha High Ridge, gũkũ Nairobi. No akĩnjĩra nĩ ũndũ wa gũkorwo kwĩna makuno ma kuma Rwanda, yeah, makuno mao matiragũrwo. No wĩcirie atĩ makuno nĩ ma kuma Rwanda moke na ngari, yeah, na moke nginya gũkũ Westlands mendio, mendio, na marĩa mangĩ marauma harĩa Murang'a haha Gatanga mena goro kũrĩ maya ma kuma Rwanda. Yeah. Twagire gũkorwo tũkĩũria tondũ ona Rwanda nĩ landlocked, nĩ kuga ona bataraitha ĩkauma iria-inĩ gũkinya Rwanda ĩna goro. Ĩgereirio bara ici citũ. Ĩgereirio bara ici citũ. Yeah. Ahũri andũ arĩa mandĩkĩtwo kũruta wĩra. So the issue nĩ kũrora nĩkĩ kĩratũma ũrĩmi witũ, ya, ũkorwo wĩna goro njĩra ĩyo. Ya, na hau nĩho ndĩrauga no nginya thirikari ingĩrĩre. Ya, hau nĩho tũkuga ũhoro wa thirikari ya county, thirikari ya bũrũri. Andũ matikauge, "Oh, nĩkĩ tũra subsidize mũrĩmi, tũtira subsidize mũndũ ũngĩ?" No nginya tũ subsidize, so mara subsidize tondũ ũngĩaga gwĩka ũguo tũtingĩ compete kũrĩa kũngĩ. Na of course policies cigĩkorwo kuo cia njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo niĩ kĩrĩa ingiuga nĩ nĩguo tũhote gũkorwo nginya tũkĩgucĩrĩria mbeũ njĩthĩ ũrĩmi-inĩ, no nginya tũkorwo tũkĩyũria atĩ nĩkĩ tũngĩka nĩguo ũrĩmi ũyũ ũgĩe mbeca. Niĩ ndĩ mbeũ njĩthĩ, ya, nĩ ngĩkĩrĩtie, ndaheana ngerekano, ya, wakorwo nĩ nyonete aciari akwa magĩthĩnĩka mũno makĩthomithia na makĩndera na ũrĩmi, gũtirĩ hĩndĩ ndaneneha ngwenda gũcoka harĩa aciari acio kũingĩra marĩ. Hau rĩngĩ, yeah, it's true. Nĩ ngwenda kweherera thiĩ kũnene mũno, ya, na njĩra ĩyo. Na tondũ gũtikĩrĩ atĩ mawĩra maingĩ ũguo rĩ, nĩkĩo ũrona ona aingĩ ao maraingĩrĩra njohi-inĩ. 70% ya rural population citũ, ya, me njĩra-inĩ ya ũrĩmi. Nĩ kũrĩma marĩmaga. 25% ya GDP ya bũrũri ũyũ yumĩte ũrĩmi-inĩ, although tũngĩmĩbanga wega nginya 42% ya GDP ya bũrũri witũ no yume ũrĩmi-inĩ. 65% ya andũ othe thĩinĩ wa Kenya, they earn a living either fully or partially kuma harĩa ũrĩmi-inĩ. Yeah. So nĩ kuga tũngĩnyitĩrĩra ũrĩmi ũrĩa kwagĩrĩire, bũrũri witũ nĩ wakũra, nĩ twahota kwĩhũnia na nĩ twahota gwĩka maũndũ mangĩ manenanene. He maũndũ marĩa tũrona thikũ ici makĩingĩra, ũkona gũkũ kwĩna haro ũhoro wa makandamia, ũkona gũkũ kwĩna kĩ, but at the end of the day tũtireyũria ciũria iria ciagĩrĩire, ya, nĩ atĩ at the end of the day mũkenya agũteithĩka na mũrĩmi nĩ agũteithĩka. Nĩ ngwĩrire statistics atĩ for 10 years ago we were importing 10% ya indo iria tũrahũthĩra, cia kĩrĩa, cia agricultural irio. 10%. Thaa ici tũra import 17%. Mwaka mũthiru we imported 25 billion cia mũcere, tũra import 90 billion cia maguta ma kũruga. Yeah? So indo icio rĩ, nĩkĩ na of course tũrakĩ import ici ingĩ, yeah? Nĩkĩ kĩragiria twĩcirie ũrĩa tũkũgĩa na import substitution na gũcikũrĩria gũkũ? Andũ aya a Bidco, Bidco nĩ agũkwĩra factory ciao mahũthagĩra 65% capacity, hena 35% capacity itarahũthĩka. Ĩndĩ nĩ tũra import maguta, ya, koguo nĩ kuga thĩinĩ wa bũrũri rĩ, tũngĩthiĩ na mbere gũkũria indo icio marahũthĩra, wakorwo nĩ sunflowers na kĩkĩ, ciĩna markets kũrĩo. Nĩ mathiĩte harĩa Uganda kũndũ gwĩtagwo Kalangala Island makahanda palm oils. Ya no cihote gũka kana kũrĩa kũngĩ kwĩna environment cia kũhanda indo ta icio. So generally ũrĩa tũrauga nĩ atĩ ũrĩmi wĩ mbeca, na tũngĩongerera level ĩyo ĩngĩ ya gwĩkĩra value addition thĩinĩ wa ũrĩmi ũrĩa tuonete mĩena-inĩ wa makandamia mekĩte ya atĩ gwĩkĩra value addition, indo citũ cikagĩa mbeca makĩria ta maita 5 ya na kerĩ, tũgakorwo atĩ nĩ tũrahota gũkorwo tũkĩnyitĩrĩra a bigger economy na andũ aingaingĩ arĩa marekĩra mbeca mũhuko. No igũrũ wa macio mothe, ũrĩmi ti ũkombo. Ya ũrĩmi nĩ biacara. Reke tũrore mũrĩmi ũrĩa hĩndĩ ciothe mũrĩmi okĩra atĩ akiuma ũrĩrĩ na agĩbanga mĩbango ya maũndũ marĩa agũkorwo agĩka mũthenya ũcio, ndarabanga maũndũ ma kũmũnogia tũhũ, arabanga maũndũ ma kũmwĩkĩra mbeca mũhuko, ahe bamĩrĩ yake irio, athomithie ciana ciake, eyakĩre mũciĩ mwerũ na nginya agũre ngari. Ĩyo nĩyo yagĩrĩire gũkorwo ĩ mĩbango itũ. He ũndũ PS Nyake arauga atĩ kilimo biashara, na ithuothe tũikaingĩra ho twĩ kilimo biashara, no ũgacoka ningĩ ũgekora atĩrĩrĩ, ta rĩu gwa kahinda gaka Kĩnangobu Nyandarua ĩ haha nĩ kũraurire, waru ciothe ithĩ, njũgũ ithĩ, minji ciĩ thĩ, karati na andũ iria ingĩ ciothe ithĩ. Reke ngwĩre, ikiuga nĩ kumĩra ũguo nyingĩ, flood market flooded. No nyingĩ ũgũthomithia andũ kilimo biashara gĩkĩ ũhoro wa balancing, atĩ kahinda-inĩ gaka kaitũ hande ũũ, kahinda-inĩ gaka reke itwĩke ũũ, reke supply and demand. Mbere harĩ kĩũria kĩa university kĩrĩa ũkũrĩtie. Niĩ wĩra wakwa university nĩ gũtrain na gwĩka research, gũthomithia na gwĩka research. Rĩu ithuĩ tũthomithagia extension officers. Twathomithia extension officers kana mwarimũ kana nake agathiĩ agathomithia arĩa mekĩre. Mũrĩmi ndakũbatara gũka, na nĩkĩo kwarĩ wa Mbugu Farm, nĩkĩo kwarĩ wa Njohi training, nĩkĩo kwarĩ Bura, kwarĩ maũndũ macio, nĩ kwarĩ nĩkĩo gũkoragwo na extension officer kuma kũrĩa na diploma, mena diploma, mena degree, icio tiguo. Rĩu acio nĩ mabataire gũtrain farmers, gũthomithia farmers ũhoro wa crop rotation, ũhoro wa ũrĩmi ũcio. No nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo, tũrauga gĩtagwo infrastructure. Infrastructure nĩ kuga atĩrĩrĩ, kũrĩ makũmbĩ mena mbarabu ma kũiga waru icio, nĩgetha rĩrĩa kũrĩ na bũthi rĩ, waru icio ikaigwo, nĩgetha igakorwo kwĩna ng'ara o mĩaka ĩrĩa 7 twaugire ya bũthi na mĩaka ĩrĩa 7 ya kĩ. Ya Ĩni, ng'aragu. Makũmbĩ na bũrũri ũyũ ona kwanagerio kũrĩa Nyandarua nĩ harĩ nĩ harĩ mũbango ũcio, na anga gũkambĩrĩria gwakwo makũmbĩ macio mena mbarabu, siasa ikĩingĩrĩra hau. Nĩ kwarĩ kaũndũ ta kau. Ĩĩ, Kĩnangobu kana kĩndũ ta kĩu ũguo. Kĩnangobu ndahona nginya Ĩni, harĩa yakĩirwo. Siasa ikiwarehe angaki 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 angaki. No ũguo noguo njĩra ĩrĩa tũngĩhota gũkorwo na waru icio ikĩigwo, ikendio kana ikahũthĩrwo rĩrĩa kwara, tondũ indo icio nĩ cia kũbutha cia mĩeri 3 kana tiguo. Rĩu harĩ ũndũ ũngĩ wa kuongerera kĩndũ kĩu kĩretwo value addition, atĩ ona ndũĩ ona kũiga no value addition. Gũkera nyamũ ĩyo, juice ĩyo ya karati no value addition. Gũthondeka chips no value addition. Chips icio nĩ cigagwo na ikendio thutha wa mĩaka ĩigana ũna. Yes. Koguo no nginyagia tũgĩe na maũndũ mangĩ na merũ. Maũndũ macio mangĩ merũ. Ningĩ nĩ harĩ kaũndũ kangĩ kararegana na maũndũ macio mothe. Harĩ mũndũ andũ maroria no mũhaka tũrĩme bũrũri ũyũ rĩ, nĩ ũrathiĩ handũ hangĩ ha gũkorwo na service industry. Atĩ rĩu ũkora maũndũ mamwe rĩ tũtigĩre Uganda, maũndũ marĩa mangĩ tũtigĩre Tanzania. Nĩ harĩ o kĩũria kĩu. Ĩĩ. Tondũ twĩna mbeũ njĩthĩ nayo maroka Ĩni. O marauga ithuĩ tũrenda gũikara haha, Computer. ndute wĩra haha. Ĩ, wa computer Koguo service. ndĩna purchasing power ndĩna. Ĩni. Ĩ, purchasing power ndĩna ya kũgũra irio. Koguo to nginyagia hande. Ĩni, rĩu mawĩra marĩa ma mbeũ njĩthĩ rĩ, nĩ macio maretwo gig economy. Gig economy nĩ mawĩra marĩa marĩ computer-inĩ, mawĩra angĩheo ciringi 30,000 thutha wa ndagĩka 10 eka kaũndũ. Rĩu ũngĩcoka kwĩra kũmwĩra ũkĩandĩkwo harĩa kana athiĩ akarĩme. Arehagĩrwo thĩna nĩ mũthee wake, anga ehera, anga ithe ndiagũthomithirie. Nona nĩ ũkuona ũhoro ũcio nĩ mũritũ. No na kũrĩ o ũguo, nĩ kũrĩ irio icio mũndũ ũrenda, irio icio ta makunũ, ta gũthondeka ithuĩ tũramona juice rĩu, anga ya igwa, anga na kũrĩ tũmacini nginya tũkĩte twa kũhiha igwa. Twa kũhiha ngogoyo ya igwa. Ĩni. Rĩu ĩ rũgano nĩ atĩrĩrĩ, thitima rĩ ya kũhiũria kanyamũ kau rĩ ĩrauma atĩa? Tondũ hau harĩ o rũgano rũngĩ. Ĩni. Tũkĩrorete kũ na kĩhonia gitũ nĩ kĩrĩkũ tũkĩrĩkia? O ngwĩciria mbere nĩ wega atĩ nĩ tũrakorwo na kũhota, nĩ tũrahota gũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ ta maya. Ũrĩa ngugĩte harĩa kabere, thĩna witũ ti mĩbango. Mĩbango twĩna mĩingĩ mũno, mĩbango ya igwa, mĩbango ya macani, ya kahũa, mĩbango ĩyo yothe twĩnayo. Kĩrĩa tũgũbatara nĩ implementation ya mĩbango ĩyo. Kenya tũtirĩ thĩna wa ũngania wa mbeca. Kenya twĩ thĩna wa ũhũthĩri wa mbeca. Tũrahũthĩra. Ũngania nĩ mwega. Ũngania wĩ sawa. Ũhũthĩri. Ũhũthĩri nĩguo mũru, tondũ mbeca iria nyingĩ nĩ cia kwananga. Nĩ tuonete haha Thika Road tũihũrĩtie stage cia BRT, tũkĩhaka bara marangi matune ya nĩ mbeca ciahũthĩkire kanangwo ya. So kĩrĩa tũngiuga nĩ allocation ya mbeca ĩthiĩ according to he kĩrĩa kĩaheanĩtwo ya allocation ya mbeca cia thĩinĩ wa ngirigaca, ĩkora 4%. I think Monrovia kana he kĩrĩa, he kũrĩa kwaheanĩtwo ũguo about 4%. Ithuĩ tũ allocate about 1.2% ya, tuongerere allocation ya mbeca cia cia gũkũria ngirigaca. Counties macokie ngirigaca extension officers ya acio nĩo magũtũteithia bũrũri. Tũrore maũndũ ma water harvesting ya, tũrore mĩgũnda ĩno mĩnene for commercial farming ya, tũrore technical capacity building ya mbeũ njĩthĩ. Ũguo kuga ũhoro wa Wanjohi farm, ũhoro wa kũrĩa kũngĩ icio ciarĩ kuo ya. Na tũcoke mũico, tũkĩrora ũrĩmi tũtikarore ngombo citũ, tũrore biacara, mũndũ ũcio nĩ atia gwĩkĩra mbeca mũhuko, tondũ kaingĩ nĩ he andũ a siasa monaga ũrĩa agĩa mbeca ngũmũgũra atĩa. We mũhe mbeca, ndũgũtũra gĩtĩ-inĩ kĩu ya. No mũndũ ũcio reke augage mĩaka ĩngĩ na ĩngĩ, o ũrĩa kũrĩa gwitũ Mũrang'a twaragia ũhoro wa arĩa marĩ kuo mbere na mawĩra marĩa marutire. Nĩ mariugaga ũyũ nĩwe watũreheire maĩ, ũyũ nĩwe watũreheire makondo, ũyũ nĩwe wathondekire ũrĩmi witũ. That will be bigger, ĩgũkorwo nene makĩria kũrĩ tũũndũ tũũ tũngĩ tũnini tũnini tũrĩa twa gwĩkĩra mbeca mĩhuko. Ĩĩ. Tũkĩrĩkia, ndagĩtarĩ Batari. Tũkĩrĩkia, hena andũ a kũrĩa Farmers Party maranjĩra ingĩaga kũmageithia makũhũra haro nene mũno. A Kamangũ, a Investor, a Kĩbĩnda. Investor atũire kuo mwene. Investor arĩ o kuo. Nĩwe kwanja nĩwe director wa ithurano thĩinĩ wa Farmers Party. Ageithĩka mũno. Koguo Investor. wenda tigiti wa Farmers Party, nĩ Investor ũgũkũhe. Ah, very nice. Very nice. Na Henry wa Werũ mũini na Ritho wa kũrĩa Kangĩma, acio nĩ manjĩra ingĩaga kũmageithia makũnuma. Na ndirakĩenda kũrumwo. Na Investor angĩkwarũka. Investor angĩkwarũka. Investor angĩkwarũka ũngĩthira o rũciũ. Asanti sana, ngatho nyingĩ mũno mũno mũno. Kiugo kĩa mũico na mũno mũno kũrĩ mũrĩmi ũrĩa ũtwĩroreire, ũrĩa tũrenda kweheria ũhoro wa thirikari teithia, thirikari teithia, mũndũ kĩũmbe, atĩ niĩ njoke rĩu menye haha nĩho ngũrũgia mbembe, haha nĩho ngwĩka ũna. Mbere biũ ti cia kwendia, cia kũrĩa we nĩ mwenyewe. Ciakwa niĩ cia kũrĩa, kĩrĩa gĩgũtigara then nĩ ngwendia. Arĩmi aya kwanja, arĩmi aya nini, ũngĩhota kũ harvest kana kũgetha maĩ macio ũkoragwo namo mabati-inĩ macio, nĩ maĩ ma bata mũno na mũhote kũrikũra ona akorwo no tũthũkũma, ĩ spinach, mahota gũkĩaga kũrĩma mĩeri mĩingĩ, no kũrĩ kĩng'oto ũrĩcokia ũrĩ safe. Kũrĩ ũrĩmi ona ũtakũhũthĩra mbeca nyingĩ ta ũrĩ wa makonia-inĩ karĩ maĩ manini. Maũndũ macio nĩ mabataire twĩrore mũndũ kĩũmbe kĩona tagweterera andũ arĩa. Ningĩ ona kũrĩ o ũguo ngwĩciria kũndũ ta Wambũgũ Farm kana ihonge icio cia thirikari ũngĩingĩra o kuo nĩ ũkũria ũrie njĩra rĩmwe nĩ ũkwĩrwo ona nĩ ũkwĩrwo ona kamũgũnda karĩ harĩa ka ũhoro ũcio wa organic. Na wakorwo ti ũguo geria ũrĩa wahota. Andũ aingĩ rĩu ta kũrĩa wa Magana nĩ moĩ ũhoro wa ũrĩmi, kũrĩa gwitũ Tetu nĩ moĩ ũhoro wa ũrĩmi, gũtirĩ mũndũ nĩ maprofesa ma ũrĩmi mũrĩmi. Kĩrĩa maraga rĩngĩ nĩ support iyo ya kana gacĩra kana ona ndeto ta icio tũraria cia kũ encourage mũndũ. Koguo geria na kĩrĩa wĩna kĩo. Kĩrĩa wĩna kĩrĩa wĩna kĩo. Harĩa ũrĩ. Harĩa ũrĩ. Asante. Asante. Ngatho nyingĩ mũno athuri, twacokia ngatho mũno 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 nĩ ũndũ wa kuoya mahinda manyu gũka tũkorwo twĩ hamwe. PS Nyakera, asante sana. Thank you. Ngatho nyingĩ mũno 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 mũno. Ĩtarĩ Batarũ, asante sana. Na maũndũ maya nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmarĩrĩria na no nginyagia tũthiĩ na mbere tũkĩaragĩrĩria maũndũ maya tũkĩiguaga ũrĩa tũngĩhota gwĩka kuma ituri ciothe tondũ ithuĩ tũrĩ arĩmi. Ithuĩ mũgĩkũyũ handũ arũma mũgĩkũyũ nĩ mũndũ mũrĩmi. Nĩ atĩa tũngĩka tũthondeke ũrĩmi witũ ũrehe mbeca na tũrĩ o hau ũkorwo nĩ ũrĩmi ũratũguna ona ithuĩ enyewe andũ kĩũmbe. Inyuothe mwakorwo mũgĩtwandĩkĩra asante sana, ngatho nyingĩ mũno mũno mũno. Mũtindie thayũ mũngĩrorĩma gũkumia nake Jehova Ngai amũrathime. Kumanagia na handũ mũtware mwe kwa ĩmwe nginya mwena ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩa nake Jabi nake etayarĩ. Jabi nĩ njũĩ wĩ mũrĩmi wa kuma kũrĩa Limuru. Kũrĩa gwĩtagwo Kamandũra. Kamandũra. Kũu nĩkĩ mũrarĩma mũno kũu na mũndũ ũgwĩtwo Kevin? Kũrĩa gwitũ rĩu nĩ mboga na waru. Ta rĩu kobeni na ngururia nĩ hĩndĩ ithakarĩte gũthakara. Twakorwo tũrania atĩrĩrĩ, rĩu kobeni na ngururia ũrĩa cithakarĩte ndũgecirie no kũu gwika ona kũrĩa Kĩnangobu noguo ihana. Mũtigũcoka inyuothe nyingĩ mũcemanie thoko. Rĩu ũguo nĩguo twĩkaga. Ta rĩu Njenga gwitũ mboga rĩ, ũgũrĩirwo goro mũno, ũgũragĩrwo ciringi 15 ĩmwe. Ĩmwe. Na niĩ ndoka Nairobi ngamĩgũra 80. Na gwitũ rĩ ciraikio cabu kata-inĩ ikaheo ng'ombe tondũ nginya imwe nĩ irahũrĩra mũgũnda. Rĩu gwitũ thutha wa wiki ingĩ 8 rĩ, mboga gwitũ igũkorwo rĩu ningĩ ci waste. Na nĩguo tũtũire. Ndagĩtarĩ Batarũ nĩ akorwo akĩaria. Rĩu ngwĩciria rĩu hau nĩho we na mũndũ ũgwĩtwo Kevin na hihi na mũndũ tani ũguo tũke tũnyitane tũcarie ũrĩa tũngĩhota gũcikeraga tũgaci vacuum pack tũkaiga. Nĩwona? Tondũ ũthiaga hathara nene mũno. Rĩu rĩrĩa rĩu kũrathiĩ ũguo gũgatuĩka atĩ ĩhĩ rĩu gũtirĩ rĩu ithuĩ tũgaci release ũguo ciĩ ngere. Tũkaruta iria tũraigĩte. Tũkarutaga rĩu tũramarehera kwanja ciĩ ngere. Unaona ũrĩa ma idea mokaga. Tũramarehera ingere. Iroka ciĩ ngere. Mũndũ no kũigĩrĩra. Wathiĩ harĩa no pani hatirĩ ũndũ ũngĩ. Wetagwo ma idea ũrĩa mokaga. Asante sana nĩwe wĩkuo. Thengiũ mũno mũndũ ũgwĩtwo Njenga. Maya nĩ mohoro maitũ ma Inooro thaa 5. Niĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ. Tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ borithi kuma ceceni ya Wang'uru kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ maikĩtie ngono mũndũrũme ũmwe ũrĩa ũrekwĩrwo kũnyita kĩa hinya mwana wake wa mĩaka 2 na mĩeri 6. Kũrerĩkana mwana ũcio atigirwo na ithe thutha wa ngucanio cia kĩmũciĩ na nyina akĩmũtiga. Aikari a gĩcagi gĩa Kĩũmbũ nĩo marahithũririe ũhoro ũyũ na marakora mwĩkũĩrwo etharĩte no aracoka gũikio ngono nake mwana aratwarwo thibitarĩ-inĩ kwamũkĩra ũrigitani. Tulipata information kwa members of the public kuna mtu anataka kuchomwa na wananchi. OCS akakimbia pale na officers wakaenda wakapata ni mzee mmoja kwa jina John Ngugi Kishobi. Alikuwa amefanyia mtoto wake tabia mbaya na tukamwokoa kwa wananchi asichomwe, na tuko na yeye hapa, atapelekwa kotini. Na mtoto pia tumempeleka hospitali, Kimbimbi Sub County Hospital, ambaye anaendelea na matibabu. Mbeũ njĩthĩ nĩ matarĩtwo kũhĩmbĩria kothi cia moko kuona thirikari nĩ ĩkĩrĩte mbeca nyingĩ harĩ mathukuru ma kothi ici marĩa mahingũrĩtwo icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio hĩndĩ ya monanio ma kothi ici thukuru-inĩ wa Kandara na kũrĩa arutwo a thukuru cia cekondarĩ magĩte na mweke wa kũmenya kothi itiganĩte cia moko na ũrĩa cithomagwo. Fungulia uonekane kwa TV. Ona arutwo arĩa tũthomithagia university marĩkia university tondũ matikoragwo na hands on experience magĩcoka technical institutions gũka kũgĩa na hands on experience. Gũkũ tũrambĩrĩria certificates tũgathiĩ diploma na arutwo acio marĩkia diploma mena kamweke ga gũka university meke degree in their various courses. Twina kosi cia mwena-inĩ wa ũrugi nĩcio twĩtaga food and beverage, na twina kosi cia gũthondeka nguo kana fashion and design, na kosi ici nĩ citeithagia andũ aitũ arĩa ethĩ kũhota kwĩrũgamĩrĩra na njĩra ya kũruta wĩra wao wa kwĩyandĩka. Kosi imwe iria mareka nĩ mabataraga equipment iria marĩrutaga wĩra nacio makĩambĩrĩria, koguo kũngĩkorwo na mũtaratara wa kũmahe mbeca cingĩtũma mahote kwambĩrĩria no cihote kũmateithia. Andũ aingĩ meciragia mũndũ athiĩ TVET athiĩ tondũ nĩ agwĩte, no ũhoro wa ma nĩ atĩ ona twĩna arutwo rĩmwe marauga marauma universities magacoka gũka kũgĩa kosi cia moko, na nĩ tũkoretwo na challenge ĩmwe nĩ funding, na ũguo nĩ ngũria thirikari ĩtĩkĩre kũfund gĩtengo gĩkĩ gĩa TVET. No wĩra ũyũ nĩguo ũratigia thikũ ici due to challenges of capital, ku find the capital, I think nĩ kwamba kũng'ang'ana na gwaka. After hau ndona tũbeca twakwa tũnini rĩ, thiĩ na mbere na project, no nyambiaga project kana thondeke a kambuni. Thomaga fashion and design department ya nguo. Field ĩno ĩ maũndũ maingĩ mũno to gũtuma tu, kũu nja no ũthiĩ wĩyandĩke gwĩka printing, gwĩka tie and dye, na no ũthondeke beadwork. Apart from that no ũdecorate nguo. Course ici nĩ paying one and opportunity nĩ nyingĩ kũu nja. Merutanĩrie moke mũndũ acagũre desired course ĩrĩa angĩenda. Na hau niho tũgũtiriha mohoro maitũ ma Inooro thaa 5 tũcemanie thaa 7 tũgĩe mohoro na njĩra ĩngĩ ndikandikĩru. Niĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ.